Kumanagia na hau rĩ, ũ make sure gwaku compound wa gũtua gũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo Premier League no friendly match, tondũ Premier League ĩrĩ goro mũno. True. Ciana ici ciaku igĩrĩ wacibangĩra rĩ, tiga gũtwara ciana ciaku kũrĩ wa cia wahu ithomagĩra mũtiganaine, twara kũrĩa ũkũhota kũ afford na kũrĩa mũngĩaria na mwarimũ ndĩrĩhaga mbeca cia kwao. Number two, akorwo ndũrĩ mwandĩke nĩ thirikari kana ndũrĩ mwandĩke nĩ andũ metagwo Media Max, kũndũ rĩngĩ ũtakĩrĩ na pension, no nginya wambĩrĩrie kwĩyũria ngũbanga atĩa, ũigage tũbeca twaku tũnini tũnini. Tiga kwenda gũthiĩ gũtũmĩra kĩrĩa kĩnini wona ũthiĩ Mombasa nakĩo. Tondũ acio wathiĩ mũkorane nao Mombasa mena pension na we ndũrĩ pension. Na ti kwandĩke Bibilia-inĩ nĩgetha ũkona Jesu no nginya ũgakorwo ũthiĩte Mombasa. Tondũ arĩa marathire maratũraga mararĩ kuo wiki ĩmwe rĩu marĩ Nairobi, arĩa angĩ marĩ Twĩ nao gĩcagi gũkũ. Ndaiga, arĩa angĩ maroria magũrũ na gũkũ Nyahururu kũrĩa kwa heho. Twarĩ njebi. Kuona moka gũkĩra nĩ marathire Mombasa. Mombasa ĩrĩ kĩongo-inĩ ciao. Na ũgĩthiĩ bara ndũramenya kana ũrarĩ Mombasa. Ĩka maũndũ maku ũkabangaga. Akorwo wonaga, by the way reke ngũ surprise mũndũ ũgwĩtwo Wahu. Niĩ njĩraga andũ ndambĩrĩirie from, niĩ ndambĩrĩirie grass harĩa thĩ, arĩa makĩnjũĩ. Rĩu ũmũthĩ makĩonaga kĩbico ehumba ũguo, mageciria ndaciarirwo ũguo. Niĩ ndekagĩra kĩratũ kĩa irina. Ndarutaga kũgũrũ ũguo kũhuhia gwiki kũhanaga ngari ĩgĩthiĩ Dandora. Reke ngwĩre, na ndathiaga kilomita 40 cukuru. 6. I was walking 64 kilometers daily. Arĩa maramenya nĩ maramenya kuma kũndũ gwĩtagwo Mũgwe nginya kũndũ gwĩtagwo Gathathi-inĩ Secondary, Box 236, na headmaster wakwa etagwo Mr. Wira na nĩ arakuire last year but one. Ahurũke. Ndaingatirwo school fees maita 21. Niĩ ndathomeire day school, gũtiarĩ laboratory, gũtiarĩ dining hall, na gũtiarĩ basa. Headmaster nĩwe warĩ basa na nĩwe warĩ receptionist, na twarĩagĩra gĩtheri nyeki-inĩ. No nĩ kwagiririe ngatuĩka professor. Na Arĩa ndagĩtarĩ. Arĩa na wakiri. Ngai akamwambararia. Arĩa mathomagĩra macukuru na gũkũ magĩtĩa nao magĩire degree ĩyo. Rĩmwe. Gũtirĩ ũrĩa ya kerĩ. Nĩo magĩire nĩ pass nĩ kũhĩtũkĩra university. Tondũ no ũgũre gĩtanda kĩa mirioni 5 ndũngĩgũra toro. No ũgũre irio cia goro no ndũngĩgũra appetite. Koguo gũtiramakania Jesu aciarirwo mũharatĩ. That's powerful. Jesu aciarirwo mũharatĩ na ndatuĩkire gacaũ. Ndaciarirwo gĩthaka no ndiatuĩkire nũgũ. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, mũndũ endaga kwĩmenya harĩa umĩte na ndũgeke maũndũ mwĩgerekanio. Mũini wa rwĩmbo akiuga mwĩgerekanio tigana naguo, atĩ waigua nĩ mũici nawe ũgatuĩka mũici. Acha, ikara maica maku, bangĩra ciringi yothe, ũcoke weherie kĩndũ gĩtagwo wastage. Tondũ njũragia atumia ta rĩu ndingĩũka gwaku wahu rĩ, wĩna ikombe 50 na rĩngĩ ona ndũrĩ mwana ũrĩ o wiki, atĩ nĩ ageni wagũragĩra. Ageni acio wagũragĩra, icio nĩ mbeca ĩtagwo dead stock. Rĩu nĩ wate ngiri ciaku 25 ũngĩaigire gwa sacco igũciaragĩre dividend, tondũ ikombe ici wagũra gwaku ikombe 50 rĩ, gwaku ti restaurant. Na andũ moka aingĩ rĩ, mũndũ akomboraga ikombe. Tondũ akorwo nĩ moka andũ 10 na uma na ikombe 5 rĩ, ũgathondeka formula, kunywa haraka osha haraka, kunywa haraka osha haraka, tondũ Mũgayane. Tondũ marĩkia thĩ to gũthiĩ magũthiĩ. So every coin counts. Na njoke ngwĩre ũũ, wakinya nĩ kũigithia mbeca rĩ, nyambe recommendere andũ aitũ arĩa maranyona harĩa maranyona, ingĩra gacako karĩa kaigagwo ciringi 100 200, tugire haba na haba, a stitch in time saves nine. Gacako kau karĩthiĩ ũkinyie ngiri ciaku 20, makũhe maita matano 100,000. Ndũnona capital ya kwambĩrĩria business? Ũkũrĩha rũni rũu, ũcoke rĩu wambĩrĩrie gwĩkũria na njĩra iria ingĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, weherie kĩndũ gĩtagwo wastage. Tũguo tũguo ũhoro wa kũgũra ikombe nyingĩ, thuburia nyingĩ, na akorwo mũtumia nĩ akinyĩtie mĩaka 35 rĩ, na tiga gũtinda agĩcenjio njuĩrĩ, atĩ ena short bob, ena Cleopatra, arĩ na Sorrento, ena Ghanaian, ena Jamaican, arĩ na ĩngĩ ĩtagwo ciaki ndwenjwo. Samson enjwo njuĩrĩ hĩndĩ akũrire. Nĩ Tondũ rĩ, ũratu tuga, why are you competing in a battle you have already lost? Koguo nĩ wega kwĩmenya, na wona wemenya rĩ, ũcoke weherie kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, ũtwaranaga na andũ mataragũteithia mũtũrĩre-inĩ. Atĩ wĩtanagia, atĩ Arata. Wĩtanagio na andũ tũkoragwo na kĩbico. Koragwo na kĩbico. No gũtindania na father rĩ, gũtigũtuaga father. Nĩma. Gũtindania na mũsister wa gatoreki rĩ, ndũngĩtuĩka sister wa gatoreki, tondũ kũrĩ marĩa matuaga mũndũ. Gũthiĩra university, gũthiĩ graduation nyingĩ cia andũ makĩ graduate, ndũheagwo yaku nĩ gũthiĩ maita maingĩ. Koguo kĩrĩa kĩrĩ bata, andũ arĩa ũrenda kwĩganithia nao rĩ, Maragũteithia magagũteithia atĩa? Na njĩra ĩrĩkũ? I love. Wathiĩ kũgũra nguo cia goro, no wakwĩrire by the way ndũngĩthiĩ ũgũre kamũtumba ĩ nĩ kũbitwo nĩ nguo, ti goro wayo, nĩ mwĩrĩ waku, ĩtagwo body anatomy and morphology. Ĩ ũrĩa Ngai akwĩkĩrĩte. Wata kuona mũndũ agĩtau atumia angĩ mathire kũgũra fishi, tondũ wahu nĩ akĩra fishi, tondũ ndarĩ na gĩa kũnyita na gũkũ thutha rĩ, araina rwĩmbo rwa Njoroge wa Ndũndũri, hebu sunguka, no gũcunguka. No gũburirinda. Na bũrũri. Koguo kĩrĩa kĩrĩ bata rĩ, menya wonaga mbeca cigana, ũkwenda gũikara, na to nginya ũikare gũkũ kũrĩ ngumo, tondũ wonaga andũ arathiĩ gũkombora nyũmba Loresho, Kileleshwa, nĩgetha ũrio kũrĩa nĩ kũrĩa marĩtwa marengekaga. Niĩ njikaraga Kile, njikaraga Lole, njikaraga Mũtha, na Mũtha kũrĩa ikara nĩ nyũmba ya servant quarter. Nyoni ngĩgu yakaga irigo-inĩ ikũrũ, na mũgũnda wa gũkomborwo ndwakagwo nyũmba ya ihiga no angereri cia mĩaka 10. Kuo kĩrĩa kĩrĩ bata nĩ harĩa ũrĩ rĩ, wĩĩtĩkĩre na ndũgethũre. Na ngwĩre andũ arĩa atongu mũno thĩinĩ wa thĩ, na no ngũgwetera ta andũ 50 ndingĩenda rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ndigiri. Ũtonga ti gĩthomo. Aca. Niĩ ndĩna degree ici na diploma ici. Ĩ njũĩ ndũĩ hau. Degree Ndĩna degree- ithano. Degree ya gũthoma ndarĩkia PhD ngĩcoka ngĩka Bachelor of Law, ngĩcoka ngĩka Master of Laws. Ngĩcoka ngĩka Higher National Diploma in Sales and Marketing, ngĩka Diploma in Insurance, Diploma in Theology, Diploma in Counseling Psychology, Diploma in IT. Irĩ kĩongo gĩkĩ. Korwo korwo nĩ gĩthomo kĩgũraga nduka ndingĩkĩgera na kuma tiakorwo ĩrĩ kuga. Ndĩheo mũtu. Professor nĩ akinya. Rĩu niĩ matiũĩ language ĩyo. Nĩ ta ũrĩa mocarĩ itoĩ mũndũ kana ũrĩ president Kana- kana ũrĩ ũracinaga makara kana ũrakamaga ngũrwe. Waingĩra mocarĩ naguo na mũthũa ndũko ndũmenyaga no warehwo. Aca. Wambanagĩria na mũndũ tondũ ndũmenyaga nĩkĩ gĩoka. Kana nĩ gũkama ngũrwe. Wambanagĩria nawe hau hau. O ũrĩa wanambire na mũndũ ũngĩ wa kawaida na ndũ na mũthũa mũthũa ndũrĩ taito. Ah, ah. Na njoke ngwĩre ĩno thĩ ya Ngai ndĩrĩ thirĩ nawe, we nĩwe ũrĩ na thirĩ nawe, wokire kũmĩthumbũra. So no nginya ũgĩe na ũgĩ. The universe owes you nothing. Kũu no nginya ũmenye ũgũikara atĩa. Njeke ngũhe ka example ga gũgũteithia mũno. Njĩraga andũ aya tũtarĩ na mbeca ici nyingĩ rĩ, tiga gũthiĩ kũgũra mĩtu ĩno ya ndeke gathĩrĩrio gũkũ TV-inĩ citũ na tondũ ndũrĩ na mbeca icio. Thiĩ ũgũre mbembe cia gĩthĩi. Ithĩo ĩyo nĩyo ngima healthy. Tiga ũtũre haha ũrĩaga atĩ nyama nyama, thiĩ ũrĩe mboco, thiĩ ũrĩe kamande, thiĩ ũrĩe okra na ndwĩ, ũkoragwo ũrĩ very healthy. Nĩguo. Tondũ no ngwĩre ndinarĩa nyama ya mbũri December kana ya ng'ombe. He. Am I a lesser man? Ndinamĩrĩa. No. Oh, niĩ na ndirĩte sausage kana bacon ya mũndũ. Na ti Eh. kanyamũ itarĩ tondũ ĩno thaa nĩ ĩka igĩrĩ macako. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. We? Nĩ matua mũndũ atuaga I purposed. Nĩ harĩ kĩrĩa hoyaga mwathani. Rĩu thiĩte niĩ kwambata ngoroba ya mĩaka 55. Rĩu ndĩrathiĩ na hau mĩaka 53, 54, 55. Rĩu niĩ concern yakwa mathaa maya wahu rĩ, ngari ta yahana atĩa? Nĩ ngaikaraga maica marĩa njikaraga? Nĩ ngathiaga na mũthemba ũyũ wa ngari ndoka naguo kana ngari ya ngĩtubagio na mara nĩ mahũthire ndũrage wondi. Koguo no nginya ndĩũrie. Koguo na nĩkĩo kwĩragwo no nginya bũrũri maandĩko makandĩka mbuku-inĩ ya thimo 29:18. Bũrũri ũtarĩ na kĩoneki nĩ gũthira ũthiraga. Wĩyũrie hau arĩa at your level nĩ atĩa ndingĩka. Kenya mbenjerie andũ arĩa marĩ na kũrĩa thĩ mũno. Ndũthiĩ ũgũre thiĩ ũthũkũme kũhũra kũhũra okorwo nĩ kũhũra ĩmetagwo ibuti. Ũthũkũme mbeca icio ũgũre gategwa ga ciringi 5,000. Ũgatuĩre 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 December ĩkagũrwo hau 200,000. Nĩwaumĩra thĩna-inĩ. Ũngĩheo nĩ mũndũ itumbĩ tiga kũrĩa, thiĩ ũkomererie ngũkũ-inĩ ya neighbor nĩgetha rĩu ũgĩe na ngũkũ ĩrĩa ĩgũciaragĩra matumbĩ. Ndena mũndũ wĩtagwo Mr. Kĩũra akoragwo Nyĩrĩ. Mr. Kĩũra ena ngũkũ 65,000 na endagia matumbĩ na ndahotaga kũ meet demand. Aranjĩra Kipchumba na korwo no hotage gũcĩvaga ciringi o ikũmi o ikũmi o mũthenya rĩ, ndĩna mbeca cia gũteithia family yakwa na kũndeithia. Ti maũndũ manene, tugaga think big but start small. Small. Na mĩario ya andũ ndũkanatindanĩre nayo. So ikara maica maku, ũbangĩre mbeca ciaku, ũcoke wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩgetha rũciũ rwaku rũkagĩra. Njĩraga andũ new mindset, new results. Ndũngĩciria, no nginya ũcenjie canvas ya meciria. Hakiri. Tondũ mbeca nĩ irĩ kĩndũ gĩtagwo, we have what we call, nĩguo njĩraga Mr. Kinoti. Mr. Kinoti is my immediate neighbor. Arakĩrutaga wĩra Central Bank. Those are the kind of neighbors I have. Yeah, but you say. Ndikwenda gũkiuga ũguo tondũ nake ũcio ũngĩ ũrĩ mwena ũcio ũngĩ nake arutagwo bengi. Mũndũ senior cooperative bank. Na hau ũcio ũngĩ nake nĩ lecturer kũndũ gwĩtagwo Tuku University na ningĩ nĩ lecturer mwena ũthomithagia Catholic University na Tangaza. Nĩ gacagi ga andũ maremenya. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ. Gaitonga. We. Gwĩkaga ũguo ĩgua. Njĩraga andũ kaũndũ, a very simple philosophy. Na kaũndũ gaka nĩ gateithĩtie mũndũ mũno. Mũthenya ũrĩa ũgaikara thĩ ũmenye nĩ kũrĩ mbeca nĩ irĩ principles cia nĩgetha ũgatonga rĩ, hingo ona ũrĩa ũtonga ũkambĩrĩria gũgũcaria. Mbeca ta rĩu nona mũndũ ta rĩu ũigue ũrĩa ũndekere tondũ nĩ gũkĩrĩ athĩni nĩguo maandĩko maugaga. Ta rĩu mũndũ mũthĩni angĩthiĩ na ciringi na ite supermarket acio makorwo matiuma na ciringi 10 rĩ, ayagwo thwiti. Ũkamba kũrigwo kohe nĩ ũgũthiĩte nduka ĩyo ũtarĩ na ciringi 10 rĩ, nĩ mangĩkũnengerire kĩu ũgũthiaga kũgũra. Ndĩmwĩraga kĩrĩa ngũgũraga nĩ ngũrire, kĩu icio ndirĩaga, nengera itonga itigakinya ciringi 20. No athĩni magĩa tũbeca tũnini. Ũngĩenda kũmenya kũndũ kũrĩ na athĩni biũ, na ũndekere nyambe ngwĩre thiri ĩmwe. Ũngĩgathiĩ kĩrabu ũkore inegene, he we ndũnengere wahu mũthimĩre kegi, ũmenye kũu nĩ gwa athĩni. Kwa itonga gũtinegenagwo. Na ndũgathiĩ bengi ũigue mbeca itiendaga inegene. Ũngĩthiĩ bengi nginya rwĩmbo ũgeragia gũthikĩrĩria Whitney Houston ũthikĩrĩrie ũguo, kana rwa Mark Lawrence, ũguo ndũngĩrũigua. No gwa athĩni, mbu, nginya kĩranyo nĩ kĩrathiĩ manegene, ũgĩtanagwo ciugo ũtangĩhota kuga, magĩka ciugo ũtangĩhota gwĩka. No ũngĩgĩthiĩ ta rĩu niĩ thakagĩra golf Sigona. Mũcuba ũmwe kũrĩ umaga 40,000 na ndigakĩonwo nĩ eroreri. Ndikwenda kũũgweta. Ta rĩu ũngĩũka nyone mũthemba waku nĩ woka na nĩ ũnjũĩ rĩ, na kũu tũtiĩtaga, ũngĩenda kũmenya kũndũ kwĩna athĩni nĩ ta ng'ombe iretwo kana mbũri ikĩgirio mũthaigo. Kũu mwĩkanaga atĩa? Kana itonga ĩkanagwo ũũ tu, rĩu nĩ amenya ũrĩa ndauga. Oi. Rĩu ndeka ũguo rĩ, akamenya kĩrĩa anyuaga, ngeka okorwo nĩ ĩrĩ, Ĩĩ. akamenya 40 nĩ eka atĩa? Ĩĩ, nĩ Yahũa. yathiĩ. Na ndũraigua ndũrĩ na thĩna. Na akorwo nĩ akũrĩa kau ũgakĩona mbira yagĩkinya handũ fulani. Kũu nĩkuo gwĩtagwo rĩu kũgĩa kanyamũ. Na reke ngwĩre ndũkana glorify thĩna, thĩna ti mwega. Ndũkaigua campaign ĩgekwo Mũthaiga, gwĩkĩrĩtwo ikero. Ndũkaigua Runda gũgĩkwo campaign hingo ya gĩthurano, nĩmamenyaga ũrĩa magathura acio. Na ndũkaigua Kĩreni gũgĩkwo, no kana gũkũ gwĩtagwo, na nĩ andũ a Kenya nĩ andũ funny mũno. Na rĩu ũngĩenda wa mabati, wa mabunda, wa manũgũ, wa ngoria. Tukana tucenjie mĩcirĩrie Itũ. ĩtagwo you have to change your attitude nĩgetha define your altitude. Na the Bible says as a man thinketh. So is he. Ta rĩu niĩ rĩu njĩraga mwathani Ngai nĩ aheire ngari kuma 1994. Rĩu niĩ I have driven for 32 years. Rĩu ndĩra mwathani I need a chopper. Na tondũ nĩnjũĩ nĩgetha ngĩe chopper ti mahoya tondũ gũthiĩ kanitha gũturia athĩni aitũ mago gũtirĩ kũndũ kũrĩ ahoi Ngai thĩinĩ wa thĩ ta Afrika na gũtirĩ kũndũ kũrĩ athĩni aingĩ tondũ metĩkĩtie mahoya. Gũtirĩ hingo hoya ona Hana akinya kũgĩa mwana endire thiĩ ũcarie mũthuri tondũ kĩbiriti gĩakanaga nĩ gũthũithio. Hau nĩ ma. Koguo na tũkĩhoyaga harĩ o wĩra tũgũbatara The, what does the Bible say? You should eat what is of your sweat. Ũkĩra ũgathũkũme nake Ngai akũrehere maandĩko muga atĩrĩrĩ, I will meet with the desires of your heart. Nĩgetha no nginya ume haha ũthiĩ ũthiĩ ũhande nĩgetha Ngai aurie mbura na akũhe kĩmera kĩega. Haya, ndagĩtarĩ, he andũ aingĩ ũrakora mena matanya maingĩ kana mũndũ na visions nyingĩ arauga no no njĩke ũũ no njĩke ũũ no rĩmwe agatukanĩrwo na no twende gũtaũkwo. Thank you. Nĩ wega kuoya kĩndũ kĩmwe major ũgĩtereve nginya mwaka ũthire ĩ, kana no wega ũikara ũkĩgeragia maũndũ Ũrangenia ngũrani. Mũno wahu ũrĩ korĩ mũrutwo wakwa nĩ ndingĩrakena mũno ngĩgũthomithia. Niĩ ndinagĩa na resolutions mwaka ũyũ na ona cia last year ndiarĩ no nĩ njũĩ nĩ wa maka. You know, and I'm a scholar, and I'm an academician. Kũndũ ũngĩũka kũnjĩra atĩ ngai ngai rwĩmbo-inĩ wanga nĩ wa mama ngai ngai ciaku, ndũngĩũka kũnjĩra ngai ngai. You know why? Ni I have a strategic plan for my life. I have a 5 year strategic plan. So my 5 year strategic plan is ending in December 2026. Harĩ ũrĩa ndabangĩte gwĩka. So the only thing I'm doing right now nĩ kũmona nĩ evaluation and monitoring. Ũrĩa monitoring and evaluation. Ndaugĩte nĩ ngakorwo ngũrĩte mũgũnda kũrĩa ngaritaĩra, nĩ ngũrĩte. Nĩ ngakorwo ndwarĩte ciana ciakwa gũkũ, nĩ ndĩmatwarĩte. Tondũ kwandĩka resolution nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. No kuoya na kwandĩka. No kũhingia ciĩra no ta kĩhiko. Tau nĩ tau ngĩkorwo ndĩrakũhikia ũmũthĩ twĩkĩrwo gĩcũhĩ kĩna tuĩka ngĩna mũtumia rĩ. Ũrio wahu nĩ wetĩkĩra njamba ĩno mũno mũno mwathani hingo ya thĩna, hingo ya ndwari mugaga ĩĩ, ũcoka ũkona andũ nĩ matigana. Tondũ nĩ onire mwanake ũhũraga thimũ mũno gũkũ kwanyu. Wĩtagwo Wanjohi wa Kĩgoi. Aratigirwo rĩrĩ thaa 6 na ndagĩka 2. Nĩ Paris. Tindathekagwo. Na ũhiki warĩ mũnene mũno Kĩgogo-inĩ na ũgĩthiĩ ũkinya nĩ gavana Mutahi Kahiga na andũ angĩ. Na magĩthiĩ Mombasa gwĩthamba. Rĩu marigĩrĩrio nĩguo kũrathire. Nacio mũndũ wandĩkaga resolution rĩ, itibataragwo tu kwandĩkwo. Niĩ njĩraga andũ what I do, na nyambe ngwĩre ũndũ ũngĩ rĩu ũreke hutie political line. Ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ kũrĩ mũndũ ũrenda gũcokio gĩtĩ nĩgetha akarĩkia. Ah, ah. Gũtirĩ tũgakua thĩ ĩno development itarĩ yakinya mũico. Ona America no mara develop thaa ici. Koguo nĩ mũndũ akinyie wĩra harĩa akinyia, areherwo arehe mũndũ ũngĩ tondũ tiwe wiki waciarirwo. Nĩ ma, Ũcio nĩ ikio nja, gũke mũndũ ũngĩ. Ndũkanahenio nĩ mũndũ akinya gĩthurano gĩa 2027 tũrathura wahu nĩgetha arĩkie project Ũrĩa ciake. mokaga gũtũhenia. Ndũĩ, andũ a Kenya niĩ njugaga niĩ nditaranagĩrio nao, nĩ ndaregire gũtaranĩrio na irimũ. Nĩ ndaregire niĩ ndithiaga mũcemanio wa irimũ, njugaga I do not. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, andũ magatheka mũno ũhana njũ nĩ hagũgũthekia. Kwanza niĩ ta Kĩbico, I have acute allergy for mediocrity. Yo. Wambe ũnyite ũguo, I have acute allergy for mediocrity. I do not subscribe to the critical masses thinking. Ndĩciragia ta andũ arĩa angĩ. Ah, ah. No nginya njĩke, I have to interrogate, no nginya ndĩũrie ndĩreka ũũ nĩkĩ. Koguo ngwĩre atĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo wahu witũ, mũndũ wothe ũkwenda gũ succeed mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ agĩe na kĩndũ gĩtagwo smart goals. Twambe tũke kĩndũ gĩtagwo smart, Smart goals. goals. The first S, Yes. specific, nĩkĩo ũkwenda kũhingia, tondũ mũruga igĩrĩ ndagaga ĩmwe gũcura. Ona mũndũ ũrĩa atimia atatũ rĩ, tondũ ũrahurũkire na Ngai amũhe kĩhuruko kĩega rĩ, kũrĩ gũtiragaga ũrahinyagĩrĩrio. Nĩguo. Ĩ tondũ gĩkimi no kĩhũmaga na gĩkimo. Rĩu ngwendaga gũkiuga atĩrĩrĩ, tiga rĩu AI kana nyamũ ĩtagwo robot ĩkĩrutire wĩra rĩ. Specific nĩ kuga atĩrĩrĩ, amba ũrĩkie one task at a time. Wakwa kwendaga kũgũra mũgũnda, take it to logical conclusion na wĩkĩra title mũhuko. Ĩyo nĩ ĩtagwo specific. Ũcoke njoke thiĩ still within specific rĩ, no nginya ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo quantums. Quantums nĩ kũria kiugo kĩa measurability. Nĩ mbeca cigana ireka? Ndũngĩthiĩ gũ set dream ya mirioni 50 na 5,000 ndũrĩ waciona inyitanĩte. Ndakwĩra ũkũringwo nĩ kĩndũ gĩtagwo ĩtagwo mental psychosis. Ũkũringwo kĩndũ gĩtagwo central nervous system ĩtuĩke disoriented. Ũte format. Tũraigua ndege nĩ yakinya handũ Tuĩke yateranda. Patient. Ĩ tuĩke patient na tũge nĩ ũgũkua Ngai atigwo arĩ o Ngai na nĩ thĩ ndĩrĩ tha nĩwe gũkũmeria. Thĩ ndĩkoragwo na ciana wai thĩ ĩgwetagĩrĩra o ũkũmerie. So the first thing that you do, amba ũmenye specifically mwaka wa 2026 na mũtũthikĩ inyuothe mũratuona thĩinĩ wa Kameme TV, tondũ haha nĩho thĩna witũ ũrĩ. Na nyambe ngwĩre kaũndũ kangĩ tondũ nĩ ũkĩndĩthigĩrwo ndĩ mũndũ mũthomi. Ama njugaga ama researcher. Thĩna wa andũ a Kenya, mũndũ ũgwĩtwo hau kinya arĩa maratũthikĩrĩria aingĩ aitũ rĩ, no kũigua maiguaga, na nĩkĩo onaga tũthiaga kanitha tũkahunjĩrio every Sunday. No no kũraiywo na arĩa maija metagwo Paũlũ, metagwo Peter, arĩa maroka koinange kwendia merchandise thoko ĩmwe tu. Thoko matindio nĩ mwena wena agũri nĩ aingĩ ngwenda. Twambe tũthiĩ breki. Weri wa Kameme TV, thĩinĩ wa studio tuna Professor Ndagĩtarĩ Paul Kĩbico. Twambe tũhũmũke ro hanini, tũgũcokeria kahinda gatarĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @KamemeTV Kenya, X @KamemeTV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Muthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Tũnyitanĩre ithuothe, niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa gatano, kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Twacokereria mwĩrori wa Kameme TV, tuthiĩte wega ta wega tũkĩmenya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩra mwaka witũ wa 2026 nĩgetha tũthereme na tũtuĩke andũ a bata mũtũrĩre-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ, njĩtĩkĩrie nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ mũcere, mũcere twendete, mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũcere wĩ mũtararĩko mwega mũno, mũcere very fresh umĩte mũgũnda kũndũ gũgwĩtwo Mwea. Mũcere ti ũngĩ nĩ Jamii Pure Pishori Rice. Ũyũ mũcere ndũngĩgũconora rĩrĩa ũrarugĩra bamĩrĩ yaku, kuona ũyũ ndũnyitanaga, umaga kamwe kamwe. Ngũmenyithie atĩ bei yaguo tũgũthondekeire mũno makĩria, nĩ gũkorwo kiro ĩmwe ũrauma 250, kiro 2 tũgakwenderia 490, nacio kiro 5 tũgakwenderia 999. Na ngũmenyithie atĩ ũngĩingĩra thĩinĩ wa supermarket o yothe ya Naivas ĩ hakuhĩ nawe, nĩ ũgũkora mũcere ũyũ. Ningĩ kũrĩ we ũngĩenda gũkorwo ũkĩgũra nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩenderia andũ arĩa angĩ, no waranĩrie na CEO wa kambuni ya Jamii Pure Pishori Rice, etagwo Alex. Namba yake ya thimũ nĩ 0700 081 115. Namba ya Alex wa Jamii Pure Pishori Rice nĩ 0700 081 115. Thĩinĩ wa studio tuna Professor Paul Kĩbico. Yes. Ndagĩtarĩ. Ũcio. He handũ wahutia ũhoro wĩgiĩ kanitha, na nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩtĩtĩrithia hau, tondũ ningĩ kũrĩ andũ makinyĩte ũgatuĩka mũndũ ũcio atũragwo kanitha. Na tũtirahũra kanitha, nĩ ndĩretwo nĩ elder. Niĩ na ndĩ niĩ kwanza ndĩ mũhunjia. Ah, bas. Ndĩ mũhunjia na nĩ moĩ ũguo. Okay. Nĩ hunjĩtie kanitha wa ICK, ngahunjia PCA, ngahunjia Full Gospel, ngahunjia Gospel Outreach. Let me tell you this, mũndũ ũgwĩtwo Wahu, na wewe kana nĩ gũcokia point ĩyo. Gũthiĩ kanitha Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday gũtingĩgũteithia na ndũgatonga. Mahoya matigagũteithia. Ũrĩa ũiguaga Bibilia ĩkiuga atĩ harĩa ũgathiĩ ũikie kũgũrũ nĩ hagatuĩka gwaku. Tiguo tathiĩ ũgĩthiĩ gũkinya KICC Uge nĩ kana ũthiĩ haku. ũkinye Times Tower, wone ũkamba kũrorio Mathare harĩa tondũ wĩna thĩna kĩongo. No nginya ũrute wĩra na moko maku. Ngai arathime wĩra wa moko maku. Ona we ũkire gũkũ studio nigetha Ngai agũtũmĩre na njĩra ya meciria maku, ũtũhost ũguo ũratũhost. Ngai arathime wĩra wa kanua gaku na gũkorwo gwaku. So kanitha, reke na ndauga nĩ moĩ tondũ nĩ ngĩmahunjĩirie mũno. Kanitha nĩ njega, no kanitha thiĩ ũrĩa yagĩrĩire. Jesu arutire thikũ cigana? 6 days. Akĩhuruka thikũ ya mũgwanja. Tũtikwenda kũrania Sabathi nĩ mũthenya ũrĩkũ, tondũ Sabathi nĩ kũringa taugaga Sunday mĩtaga Jumapili. Jumapili, ndikwenda gũthiĩ naigua Jumamosi. So, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, ndikwenda gũthiĩ hau mũno, no ngwendaga gũkwĩra Jesu arutire na thikũ 6, akĩhurũka ya kaigana ya mũgwanja. Thiĩ ũrute wĩra. Gũtindaga na mũhunjia hau na mũtumia wake ndũreteithia, tondũ mũhunjia na mũtumia me wĩra, acio me wĩra nĩ makarehwo gĩcunjĩ gĩa 10 na marehwo tithe na offering na thanksgiving. We ndũrĩ mũndũ ũgakũrehera, we nĩ gũtuta ũgakaruta. Thiĩ ũrute wĩra waku, ũthiĩ ũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 na maandĩko moigĩte. No ũrute wĩra wa Ngai akwĩtĩire. Ũguo andũ matigatinde kanitha-inĩ. Na Africa nĩkuo kũrĩa athĩni arĩa aingĩ mũno. Nyambe ngwĩre ũndũ ũngĩ na gũcoka gũthiĩ point ĩyo ĩngĩ ya kiugo smart. Rĩu na gĩkĩ nĩ kiugo gũtũra ũrĩagĩra ta kothi. Ĩno Nairobi ũngĩthiĩ ũguo hana, tondũ we ũkĩrĩ mũkristiano, ũtarĩ kĩndũ ũrenderia mũndũ kana ũtarĩ kĩndũ ũraria ũhoro wakĩo, ũngĩinũka o moko matheri. Nĩ ma. Ũngĩkenda gũtonga, you must offer a solution to people's problems. So you must have a product or a service. Ta rĩu niĩ njĩtagwo ngathomithia andũ. Niĩ stock yakwa nĩ kĩongo na kanua. Niĩ ndirĩ stock, niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ. Ehe, niĩ warehouse yakwa nĩ kĩongo na kanua. Tondũ niĩ ndĩhagĩrwo kwaria. Ndathiĩ ndarũgama harĩa kwaria, tau harĩ handũ njĩte gũthiĩ ngĩmera makũrĩha 100,000 per hour. Na mendaga kũ engage mathaa 4. Ngĩmera ngũmarĩhia 400,000 exclusive of VAT. Mũthuri ũmwe akĩrũgama akiuga, "Ngai, mũndũ ũmwe mũthenya ũmwe 400,000?" Nĩguo ngwendaga kũũria. Ngĩũka ngĩmera nani nĩgetha njĩtwo ũguo njĩtagwo rĩ, I have spent 9.6 million. Koguo niĩ ndĩ nyũmba ya cioro 4, ndĩ mansion ya cioro 4 na bedroom 5. Koguo ngĩkĩmera rĩu ngĩmera cheap is expensive. Rĩrĩa rĩu ngĩkĩmera, ndakĩmera tũkĩiguanire magĩkĩrĩwa na mugire, "Hey, ĩgũthomithia nĩ kwega." Rĩu niĩ ndĩagĩra gĩthomo, wĩra wakwa wothe ndĩagĩra gĩthomo. So the best thing to do, wa mbere nĩ wambe ũgĩe na kĩndũ ũrathiĩ gũcovera andũ problem yakĩo. Ndagĩtarĩ wa magego ti kwendete mũno gũkũra andũ magego. Aca. No tondũ nĩ rĩkũrĩire rĩ na rĩtingĩthingĩka, rĩtingĩkaruti kanaro rĩ, okaga na buraithi agakũgandia. Kamba ũgathecwo nyamũ ya gũkũgandia rĩ, kamũrĩha ngiri ciake 4 na akoria Mwathani kũrĩ ũngĩ hihi ũngĩrĩo nĩrĩo ũmũthĩ. Ma, Angore. nyone mũtu. Na nĩ tau harĩa hakuirwo nĩ hakuire andũ 10 na na tũmere Oh, twere pole families pole sana, sana harĩa Karai. No niĩ korwo nĩ niĩ minister wa transport nĩ ndingĩ resign ire ũmũthĩ. Ndũĩ ũndekere, Kenya nĩ bũrũri gũtirĩ bũrũri nĩkuo ndaciarĩirwo, no gũtirĩ kũndũ kũrĩ andũ bani ta Kenya. No iguire minister ũmwe akiuga, "I better resign than die." Ũngĩthiĩ America, mũndũ ũmwe aringwo nĩ mũgithi akue, the minister for transport arisignaga that day, that moment. Ũngĩthiĩ ũthiĩ mabũrũri marĩa metagwo developed nations, gũkũ gwitũ gũtirĩ watiga rĩu nĩ kwaria araria na rĩu nĩ andũ hau noho Tuonaga Jirongo arakuĩrĩire. Hau noho haheire andũ nĩ ũririkanaga Na gũtirĩ ũndũ mwaki. gwĩkagwo. Gũtirĩ ũndũ gwĩkagwo. Rĩu rĩ, Singapore ndĩthiagwo ũguo. Singapore rĩu nĩ harĩa andũ mathiaga America na maitho, tondũ aingĩ mathiaga na atlas. Akara kwĩti ĩno nĩ New York, ĩno nĩ New Jersey, ĩno nĩ Chicago, nĩ Minnesota, no mamĩthiaga na atlas. Singapore tũramĩthiĩ na atlas. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Na ndĩraiguire nĩkuo tũrĩ already, ti gũthiĩ, nĩkuo tũrĩ. Ni ndarĩ Singapore 2009. Ndakomaga mũkawa wĩtagwo Carlton, warĩ hingo warĩ 5 star, ndaigua nĩ 7 star, na ngĩthiĩ Santos na ngĩthiĩ China Place, but their thinking is different. No nginya tũcenjie software. Kenya wonaga mũndũ mũtumia aruta mwana ndaipa agaikio ũguo ĩgĩitaga kĩrĩra ita itagũtinda ngĩkũgweta rwatu gũtahĩka nĩguo werũhire, ũkona aikio ũguo, ũkona mũndũ arĩa kĩrigũ agaikio ũguo, mũndũ anyua juice yogurt agaikio Nginya ũguo. igwa, mũndũ Nginya athiĩ kĩgwa, ngari kũ, nĩ athiĩ mabũa. Tathiĩ Rwanda haha, Rwanda, I was in Rwanda. Rwanda thiĩte maita 5. Rwanda nĩ kũhana gũkũ kwanyu studio, gũtirĩ mũndũ. Tathiĩ Singapore ũthiĩ ũkĩrĩaga Big G, ũgũikio thĩiniĩ. Singapore mũndũ aiya ahũragwo kinya. Gũkũ gwitũ nĩ igana njũĩra-inĩ tũkaciga. Anyway, tutima hau tũkugaga atĩrĩrĩ, tũkatagwo kũ digress kidogo. No nginya ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo a specific goal, specific. Njĩraga andũ, if you aim at nothing, you miss nothing. Oh, you aim at nothing, you You miss miss nothing. Nothing. Njoke ngwĩre kaũndũ kangĩ ĩtagwo ĩyo ĩtagwo philosophy. Today is the tomorrow you are worried about yesterday. Ta rĩu ngwenda ũmĩ synthesize na ũmĩrore today is the Atĩ tomorrow you are ũmũthĩ. worried about yesterday. Ũmũthĩ nĩruo rũciũ rwaku rũrĩa rũrakũmakagia. Nĩguo. So ningĩ ũngĩka ũguo ũrekaga ũguo ũreciragia na ndũneka ũmũthĩ rĩ, mwaka ũgũthira ũgatigwo na thĩna ũrĩa. Twaugire quantum measurable. Set dream kũringana na kĩrĩa wĩnakĩo, tondũ wahota gũset ningĩ dream nene ĩkũrehere mũrimũ wa meciria na wa mwĩrĩ. Achievable, tuke kindu gitagwo a achievable. Na heno ndimiheanaga maita matatu: achievable, articulate, nĩ kuga nĩ kĩndũ ũngĩhota gũkinyĩra. Mũndũ athiaga akĩadjustaga maũndũ make. Waheo kana ka mbere warĩ na gathaburia kamwe, waheo tũtatũ rĩ, ndwakĩongerera thaburia na ũkĩongerera nyũmba ũrĩa mũndũ agĩthiaga. Noguo nĩcio kĩoneki kĩendaga ũgathiĩ ũgĩkĩnenagia kũringana na ũrĩa Ngai arathiĩ agĩkũrathimaga, o ũkĩmenyaga harĩ kĩrĩa wendaga gwĩka atĩa, gũkinyanĩria. So tũke kĩndũ gĩtagwo R. R yugaga it must be rewarding. Wenda gũikara within, wenda kũ focus your eye. Na njoke ngũririkanie kĩndũ kĩmwe: mũndũ wothe ũtarĩ na kĩoneki mwaka ũyũ wa 2026, tugaga in philosophy, if you do not know where you are going, any road will take you there. Atĩ ũtekũmenya kũrĩa ũrathiĩ, bara o harĩa yothe hothe nĩ yagũkinyia kũrĩa ũgũthiaga. Rĩu rĩ, so no nginya ĩkorwo ĩrĩ rewarding dream ĩno wa set rĩ. Nĩwonaga ta rĩu reke tuge Wahu nĩ hingo araka nyũmba yake gũkũ Kileleshwa, broti ĩno ũragũrire mwaka ũrahĩtũkire. Wenda nyũmba ya bedroom ithathatũ na swimming, suspended swimming pool with a walk-in closet. I'm familiar, those are my territories. So what happens nĩ rĩrĩ, wambagĩrĩria kũmĩhũra mbica kĩongo-inĩ, ũkambĩrĩria kũmĩona kinya ũgĩikara bedroom yaku kũrĩa ũrawalk ũguo kinya na tũ walkways na ndwĩ na kũndũ kwĩna cabros, ĩgakũhe motivation. Wambaga kũmĩaka haha. Yamba maandĩko maugaga atĩ Bibilia-inĩ, na nĩngũmenya nĩ mbuku ya Luke, nĩgũthoma itarathoma kana PK nĩ agũkĩndirikania ĩtagwo PK Sounds ĩmwe. Mũndũ wothe mũgĩaka mbere ya gwaka nyũmba rĩ, ambaga kwĩyũria na mbeca cigana na nĩ nyũmba ya mũthemba ũrĩkũ ũrenda gwaka. Nake mũndũ wothe ũrenda gũkinyanĩria kĩoneki rĩ, no nginya ũthondeke kĩndũ kĩrakũmotivate. Nĩyo ĩtagwo rewarding. Rewarding still ararĩ mũndũ wĩtagwo hau gacoka kauga atĩrĩrĩ, should be reviewable. No ũkorwo kwendaga gũceti ũkendia mũtumba, in 5 years time mĩtumba ĩkorwo nĩ yaninwo. So no nginya ũkorwo na space ya reviewability. Na nĩkĩo ona thibitarĩ yothe ona ĩgĩakwo, ona thibitarĩ ici irĩ gũkũ itagũtinda ngĩgweta matirĩte gwaka memerĩ, mbere ya mahetwo license nĩ andũ metagwo Kenya Medical Poisons Board na andũ ĩrĩ no meragwo no nginya moke make mocarĩ. Matithiaga kũraga andũ, no nginya thibitarĩ ta njĩra thibitarĩ ĩtarĩ mocarĩ nene, tondũ mamenyaga handũ hothe hathondekanagwo rĩ, nĩ hakuagwo. Hakuagwo. Handũ hothe hena haro nĩ harĩ casualties. Ĩĩ, ũmenyage ũguo. Ĩĩ, nĩ ma. Ĩĩ, handũ hothe hena haro nĩ harĩ casualties. Na njoke ngwĩre o kaũndũ kangĩ atĩ rĩu ta rĩu ũngĩgũrĩrwo thimũ ta ĩno nĩ kĩbico ũthiĩ nayo harĩ maitũ guo, na ndanakũria kũrĩa yoimire rĩ, ona ũngĩgathiĩ na ihu ndagatinda agĩkũria ihu rĩoimire kũ. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, it should be rewarding, reviewable and realistic. Rĩu reke tũke ha bata mũno. Ngai agĩtũmba rĩ, tarĩu nĩgetha mũtumia aheo kana rĩ, ndathiaga akaherwo mbathi-inĩ ũguo mwana pwa. Harĩ kĩndũ gĩtagwo EDD, expected delivery date. Holding all things constant, tugaga na gĩthũngũ ceteris paribus, twambĩte kwacio maũndũ mothe magũikara marĩ mega rĩ, mũtumia aheagwo mwana na mĩeri 9. Woka kũhũrĩra andũ thimũ, mũthuri, "Hello, hello, mũcai." Eh, mũtumia rĩigua nĩ atũra. Ndũkanjũĩ nĩkĩ gĩtũragwo ndiũĩ. Ona wembe ndarĩ rĩu rĩ, ũkarigwo mũtumia ũyũ nĩ mĩruki ekĩrwo petrol station, ongerera, O rĩo, ĩĩ. Ongerera, ũkarigwo atĩ nĩ mĩruki ĩkĩrwo. Ĩti ũndũ ũtũraga wonaga nĩwe mwĩkĩri na ti baking powder arĩa. Aca. Nĩwe mwĩkĩri nyamũ rĩrĩ. Mĩeri Na nĩwe 9, mĩeri 9 nĩ ĩgathira. Yathira nĩ ũmenyaga nĩ gũthiagwo thibitarĩ, na kũrĩ maũndũ maita merĩ: either no aheo mwana no marĩ kana elective. Elective nĩ kũrĩa angĩ subject to CS, cesarean section. Na koguo mathibitarĩ marĩa megoro nĩ 400,000. Koguo ũgĩthiĩ wĩka gĩko kĩu rĩ, na ũmenye igongona rĩa kũgĩa mwana nĩ iritũ. Ta imagine kĩbico kĩrute gaka, ndute gaka kanini, ndute cati, ndute tai, ndute ũyũ, ndute ngotha na nyinamĩrĩre. No nĩ igongona inene rĩrabatara kinya MC. Koguo nĩ igongona nĩ igongona rĩkũbatara kũharĩrĩrio, na meharĩrĩria macio nĩ kuo no nginya ũgĩikie maitho ũmenye mĩeri ĩno 9 ĩgĩthira na he mwaka program. Na nĩ ngwamba gũcenjia meciria ma andũ. Tigai gwĩciria na mĩeri 12. Have a strategic plan. Ta rĩu Media Max nĩ rĩ strategic plan harĩa mwendaga gũkinya in terms of viewership, in terms of reach na kĩna andũ ĩ. Kuo nawe rĩ, tiga gũkorwo tiga gũkũgĩa rĩrĩ ti ihu rĩa mũtumia rĩa mĩeri 9 ũrabangĩra. Akorwo ũrabanga maũndũ ma retire, it's a going on concern, nĩ kaũndũ ũkũbatara gũthiĩ ũbangĩte. So it must be realistic, rewarding and reviewable. Tũke rĩu kĩndũ kĩa bata, time bound. Ũndũ wothe Ngai akĩũmba, tondũ nĩ ũmenyire kuma thinacara gwakinya thinacara nĩ gwatuka, no ũke kwĩmakithia nĩ gwatuka. Aca, atĩ haiya nĩ thinacara. Angĩkorwo nĩ ũtigire ciana ciaku, reke tuge tũgacimu ahu, no ũtuĩka nĩ kwacimu tondũ nĩ ndĩragũikia maitho rĩ, ngwĩciria maternity nĩ kũgeni. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũkiuma gwaku nyũmba nĩ ũmĩkire sure wakorwo wĩna kana ka mwaka ũmwe na mĩeri 3 rĩ, nĩ ũtigire mbeca cia diaper, nĩ ũtigire cia iria, nĩ ũtigire mũndũ wa house manager. So why did you do that? Tondũ nĩ ũkũmenyaga gũtirĩ ũngĩ ũrĩ gwĩkĩra maũndũ macio, gũtirĩ ũgakũbangĩra retirement, gũtirĩ ũgakũbangĩra gĩthomo gĩa ciana, gũtirĩ ũgakũbangĩra medical scheme. Na nĩ njĩraga andũ na kũrĩ gũthũku mũno aingĩre SHA. Ndihithaga andũ, ndĩmeraga ingĩra social health, tondũ mũndũ ambaga kũrio kana kũrĩ ũndũ ũrebangĩte, tondũ mũndũ atuagĩrwo, akagĩrwo na na karĩa- ĩrĩa etuĩrĩire. So time bound nĩ kuga haha nĩguo theka taũni. Ndĩrarĩ cukuru, no ndikwendaga gũtangatha, no rĩu no ndangathe. Ndĩrarĩkirie cukuru mweri 20 December. Wathomagĩra kĩ? Ndeka no watho ndĩrapasuaga. Tondũ ngĩkũria ndakĩrĩkirie Bachelor of Laws 2017. Ĩyo ĩkĩrĩ mĩaka 8 oro nayo ngĩgĩka masters kuma mweri wa 20, mĩaka 2 ũguo rĩu ngĩkĩrĩkia. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ngĩingĩra kĩrathi ndamenyaga within 2 years nĩrĩo ngarĩkia masters yakwa ya law, na ngĩ specialize na kĩndũ gĩtagwo international business law and energy. So ndamenyaga within those 2 years ndĩrabatara 1,200,000 cia kũrĩa university nĩgetha ndĩkie. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ time bound yakĩo, ona mũthenya twĩ nĩ wa kuma thinacara kinya hwaĩ-inĩ. Ũrenda gwĩtua nĩkĩ kĩoneki kĩrĩa ũratua gĩtirabatara kĩndũ gĩtagwo setting, ũkamenyaga mahinda maya nĩrĩo gĩgakinyanĩra, tondũ rĩu wagĩa na kĩndũ gĩtagwo kũmenya mathaa rĩ, nĩ ũhotaga gũ save mathaa. Ũngĩenda kũmenya kĩrĩa gĩtũmaga andũ mathĩne, na andũ a Nairobi na arĩa makoragwo taũni ingĩ nĩ makwenda mamenye mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩenda kũmenya andũ na with a lot of, reke ndũmĩre ciugo cia the second deputy president, with profound humility, icio tũmagĩra, or with tremendous humility, athĩni me mĩtugo mĩũru mũno. Ndarĩ mũthĩni niĩ, rĩu niĩ ndirĩ mũthĩni, no athĩni me mĩtugo mĩũru mũno. Ũngiumĩra haha barabara, mũndũ ũronire mũndũ ũragũrire gakari kerũ na ngari irathiĩ yakĩtie tawa, no ena ngari barabara no ndĩrĩ maguta. Ũkamũkora agĩteng'era na kĩbũyũ gũkũ na ngari nĩ njĩkĩre ngĩnji, tondũ na ngĩnji ti ya gũkũ, ti ya gũthekia, nĩ ya gũkĩra. Nĩakwĩra nabata gwĩkĩra maguta. No tondũ wahu nĩ aragũrire ngari na nĩ ngũbatara gũkorwo na ngari rĩ, rĩu nĩo maratũria andũ a nduthi barabara, mũndũ akagũrĩrwo maguta ma ciringi 50, wĩkĩre nuthu rita nĩgetha ũkinyie ngari mũciĩ, tondũ ũragũrire ngari mahinda matarĩ makinyu. Ngari ũkĩnina mĩeri 3 nĩ ĩrakũrĩrio kwĩrwo na reke ngwĩre gĩtũmi kĩa andũ na nĩkĩo onaga ũkĩgeithio gũkũ, wahu nenda nje kwani huoni uko smart, halafu tondũ mũndũ ũcio kĩmundi gĩake aririkana ngari ĩgĩrĩrwo mahiga ĩrakũrĩrio ngũkũ mũciĩ gwake. Anunĩte. Anunĩte mũtumia mũthaka ndayo gatuo gacong'ia, tondũ marakara nĩ matũmaga mũndũ akũre maita maingĩ mũno. So no igua rĩu kĩrĩa ngwendaga gũkwĩra ũhoro wa gũtuĩka time bound na kũmenya kĩrĩa ũrabatara mũtũrĩre-inĩ rĩ, kwendaga kĩndũ gĩtagwo serious planning. Na njoke ngwĩre ũndũ ũmwe, akorwo nĩ ũkwenda gũ succeed, no nginya weherie arata amwe phone book-inĩ yaku. Na ũngĩenda kũmenya ndũrĩ arata rĩ, gĩa na kabata ga ciringi 100,000, ũmahũrĩre othe makwĩraga atĩ okoya thimũ ũkahũrĩra. Oi. Hello ciage ndũnjikie 5. Oi, ona ũrĩ mwega ũretia 5, niĩ ona ngwendaga 20 nyone cia kũnginyia harĩa Kasarani. Nĩũigua, wahũrĩra angĩ ũkenda kũmenya, ũngĩenda kũmenya meciria maku ũrĩ average ya andũ atano, you are an average of five of your friends. Caria andũ arĩa matarakuongerera bata, ũcarie andũ arĩa mangĩkuongerera bata. Na mũndũ nĩendaga kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo mentor mwaka mwerũ. Mentor nĩ mũndũ ũrĩkũragia atĩrĩ, wahu twarĩkanire kuma January ũreka ũũ na ũũ, ũkinyĩtie ha, nĩgetha tũgeka kĩndũ gĩtagwo gap analysis. Gap analysis nĩ kũrania atĩrĩrĩ, warĩ wa achieve gĩkĩ, wa achieve gĩkĩ, nĩkĩ kĩagirie ũkinyanĩrie matanya maku? Twa address thĩna ũcio rĩ, rĩu waikara line na perspective. He kĩũria kĩngĩ, mwana wa ithe witũ. Wow, that's so good. Na ngwĩciria kĩndũ kĩmwe wakorwo ũgĩcokera na ndona nginya message nyingĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kwĩgerekania. Gũtirĩ kĩndũ, let me tell you, my sister wahu, na ndĩrakwĩra ũguo ta mũndũ niĩ thũkũmĩte mĩaka 34, niĩ andũ arĩa othe manjũĩ na nĩ makenagio nĩ niĩ, arĩa othe manjũĩ rĩ, niĩ ndikompitaga na mũndũ. Ngwĩrire, I don't compete, I set standards. Na niĩ njugaga arĩa mothe manjũĩ, tondũ aingĩ nĩ makĩnjũĩ kũrĩa nyumĩte, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho. Niĩ ndingĩũka njigue ndũrĩ kĩndũ ũrauga rĩ, atĩ ndoka hau njĩre tuonage twacemania na athuri akwa, Ngai kĩbico ĩ kũrĩa ndũrĩ ũndũ ũĩ. Ta tũthiĩ Garissa wone ahiki gũthakara, nĩ ngirathi ĩrĩa ĩnyuagĩrwo waini ũguo, ngirathi haha ũguo, nakwĩra ngirathi ya waini ĩkũraiha. Ĩtũthiĩ Rwanda, o andũ acio ti athaka, rangi wao nĩ combination ya mũthoko ĩ rangi ũguo. Rĩu rĩ, wandeithia nakĩ tondũ nĩ athaka? Njĩra mũirĩtu mũthaka wathire, tondũ mwana mũirĩtu mũthaka nyũmba ciana ikĩhũna. Nĩ gũtirĩ. Njĩra kekwĩre ndarona mũndũ wa kũrũa ngundi akĩheo kĩheo, wa gũteng'era akĩheo kĩheo, no ũmbani matũragwo haha Lang'ata. Koguo rĩ, gũtirĩ mũrĩa ũtainia rũthĩa. Na Kamau mwerũ nĩ iraga na kero nĩ ũimbio. So njoke njĩre andũ ũhoro wa kũgĩa matũgũ maingĩ na gũkũ nja mwaka wa 2026, eherera. Kũrĩ na mĩrimũ mĩingĩ, to nginya ũrware HIV AIDS, na to nginya ũrware mũrimũ wĩtagwo cancer ya cervix ĩtagwo HPV, human papilloma virus. Kũrĩ chlamydia, kũrĩ trichomoniasis, kũrĩ candidiasis, kũrĩ herpes, mĩrimũ mĩingĩ mũno. Njoke ngwĩre, no nginya wĩyũragie kĩũria kĩmwe: kĩhato gĩtũraga kĩhoyagwo kwa neighbor gĩthiraga mĩcore ya gũthambia tene. Kuo mũndũ amenye harĩa aragerera na amenye mbeca matukũ ti maku mothe, na rũciũ nĩ rũgakũria ũrĩa wekire ũmũthĩ. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo oigire Fatuma na Nyambura na mũirĩtu atĩ Ngĩrwo gũtirĩ cukari, ngĩgwa mondo. Ngĩrwo gũtirĩ mũtu, ngĩgwa mondo. Ndũrĩ watuĩka wa kũgwa mondo. Reke ngwĩre, gũthekio ti ti kwendwo. Kwendwo na ĩkamagwo ĩrĩa ĩrĩ njoki, no mũndũ no nginya ũrie nĩ ũkuĩte bucket, tondũ ĩkĩra kanua-inĩ gaku. Wĩcirie ũhoro wa family yaku, ũhe family yaku attention, na akorwo nĩ ũkwenda atimia erĩ na atatũ, katiba nĩ yetĩkĩririe. Twekire repeal ya Marriage Act 2014. No ũgĩe na atimia ana kinya atano ũngĩhota, no tiga gũgĩtuĩka mũndũ hana wa immigration officer atĩ harĩa oka no mũhũri Dubai, Guothe. Bangkok, Rwanda, South Africa. O kũrĩa wathiĩ. Ũkaina karwĩmbo na Nyĩrĩ no ngwendwo, na Nyuki no ngwendwo, kaĩ ngwĩtinangia macunjĩ. Gũtithiaga ũguo. Gũtithiaga ũguo. Ndagĩtarĩ, nĩ watũtarĩria wega maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka, tũkĩgarũrĩra nĩgetha mwaka witũ wa 2026 ũgacĩre. Rĩu mũndũ rĩu thiĩ na mbere, ndamenya ndaigua kũrĩ kĩũria ũrenda kũnjũria. Ĩĩ, na rĩu kaingĩ nĩ ũkoraga mwaka ũcio ũrahetũkĩte nĩ tũkoragwo na matanya na maga kũhinga, ngoro citũ ikainama Ikamoca. mũno, ikamoca. Na kaingĩ ũgacema toguo kugĩte, ũgacemania na mũndũ gũkũ aburĩte, acemania na nyau akamĩringa rũhati. Kinya ng'ombe nĩ ũmĩringire na kila kitu. Wona ngui kũrĩa woya kĩhiga kĩnene wamĩgũtha, na gũtirĩ ũndũ wĩkĩte, no harĩa ngoro yaku ĩtariĩ. Tũmenyerere ngoro citũ atĩa? Thengiũ mũno. Wĩkĩrĩte kĩratũ kĩa mũhunjia. Michael Jordan ahĩtirie kũingĩria ngoru maita 9,000, no kũci ndakuire ngoro nake. Mũthondeki wa thitima ĩno etagwo Mr Thomas Edison ageririe maita 9999 na ndakuire ngoro. Oririo, ũraigua atĩa thutha wa kũgeria mageria macio mothe? Akiuga, nĩ njũĩ maita 9999 kĩrĩa kĩngĩgiria thitima yage gwakia, no nĩ njũĩ gĩtũmi kĩmwe gĩkaga atĩa. Nĩ kaba gũkua ũgĩcaria gũkĩra ũkĩũmbana. Angĩkorwo no kũgeria ũrageragia mageria magathũka rĩ, finally no kũrĩgĩa na ũtheri. Tuga it is always darkest before dawn. Na angĩkorwo wĩna muoyo, wĩ muoyo, ndũkuĩte rĩ, rũciũ rwaku rũngĩ no ũthondeke, tondũ rĩrĩa mathiaga koinange ũtukũ rĩ, mangĩthiĩ Ngai amahutie rĩ, no mahikaga, tondũ kĩga gĩtithamaga na makagĩa mĩciĩ. Koguo mũndũ ndagethũre na ndũkemene. Kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ gũkĩra. Kũgwa no ũgwe na maita matatũ, ona maita mana, no ũragwo ũkĩgeria ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, no ti kũgwa maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ũkĩra wĩhure, tondũ rũciũ rwaku no rĩrwagĩ no rwagĩra. Ndũkanakue ngoro. Kiugo hope kiugaga atĩrĩ, my sister hope, hold on, pain ends. Hold on, pain ends. Oh, Kĩu nĩkĩo hold gĩtagwo on, pain ends. Ruo nĩ rũthiraga. Ĩĩ. Acoke maintain kĩndũ pains kiugaga atĩrĩrĩ, positive attitude in negative situations. Pains, positive attitude in negative situations. Nĩ waruci mũciari na nyambe njĩre Onesmus wa igũrũ, pole sana nĩ kũruci nyina wao. Tũrathika nyina wao arapacire Saturday. Nĩ my director kũrĩa gwitũ gwa Quest Pinnacle Investment Ventures Pole. Limited. Niĩ ndarucire mami 2019, ngĩruci my father 2003, na ngĩruci my in-laws 2018 thereabouts. Nĩ njũĩ ruo rwa kũruci mũciari, no mũciari agĩtuĩka Ngai nĩ amũhurũkia rĩ, mũtigatũre kaburi-inĩ, tondũ ũkĩrĩ we ũkĩrĩ o muoyo na ti kwenda gwaku. Koguo mũndũ nĩetĩkagĩra rĩu no ũngĩthiĩ heo kana na gũkũ nja rĩ, mumwo ikeno-inĩ rĩ, tondũ gũtirĩ ũheaga nĩ maguta ma kũruga cabaci arĩ nja ya riko. Mũndũ ciana ciumaga ũndũgũ-inĩ. Ũngĩgĩa kana ndũgagathũre, tondũ ũngĩgathũra gũtirĩ nyina ũngĩ na kana kau gatirĩ na mahĩtia. Ĩtĩkĩra nĩ gwathire ũguo, tondũ tiwe wa mbere gũkĩgĩa kana ka ũrĩ ũtarĩ kĩhiko-inĩ, na tiwe wa mbere gũteo, no marateo na makĩendagwo, na tũhikanagia tũkĩmenyaga kwarĩ ndigano kinya magoti-inĩ. Kĩrĩa kĩrĩ bata nĩ kuga positive attitude in negative situations, na nĩ kaba gũkua ũgĩcaria gũkĩra ũkĩũmbana. Koguo ndũkemene, ĩtĩkia Ngai na ũcoke ũcarie kĩndũ gĩtagwo mawaitha, tondũ kĩrĩa gĩtũrĩaga tũgĩthiĩ kũrĩkia show ĩno itũ, mũndũ wĩtagwo Wahu rĩ, nĩ kwaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo consultation, na nĩ gũkũringana ũrathiĩ kũria Wahu ndũrĩ wa Wahu wĩna twana twĩrĩ, ũrenda kũgĩa gatatũ, wathiĩ kũria sister wa gatoreki ga gatatũ mũndũ aiguaga atĩa na Na twa mbere ndo. ti mũhe. Wathiĩ kũria mũndũ, ndiuga atĩ mũndũ wakinyire standard 4 kana 3 ti mwega, tondũ kũrĩa amwe marakĩa vice president witũ na njiguaga ma nĩ a standard 3, na ũngĩ wa standard 4 na nĩ engineer. No ngwendaga gũkiuga atĩrĩrĩ, no nginya ũkoragia wathiĩ gũ-seek counsel yaku kũ, tondũ mwaki ũhoyagwo kũrĩa ũrĩ, na ndũngĩthiĩ kũhoya kũndũ mwaki ũhorete. Ũhoyagwo kũrĩa ũrĩ. So no nginya andũ maikare magĩkaga consultation, na nĩkĩo tũkoragwo twĩ kuo, nĩgetha tũgĩteithie andũ arĩa makwenda gũikara mũbango-inĩ. Haya, ndambe ndambũre andũ igana ũna kamũiro twĩrĩte ũrĩa andũ magũgũkinyĩra. Thengiũ mũno. Magĩthio nĩ mũndũ gwĩtwo MD Brown kuma mwena wa Kahawa Sukari, Ibrahim Ndung'u kuma Kenarĩ, Kimani wa Wanjikũ, anjĩra ngũgeithie mũno, ũcio e mwena wa Dubai, James. James Gatia watching from Muramati. Kũndũ gwitũ. Ah, good. Ndona ũngĩ arauga hope, hold on, pain ends, na pains, positive attitude in negative Acio makĩrĩ twega mũno. situations. Ũcio nĩ Kĩmani. Kĩmani. Nĩatwandĩkĩra hau ũguo. Nĩwageithio nĩ mũndũ wĩtagwo PK Sounds Mwea, Ah. Miriam Wanjiru arĩ Joska, Nicholas Mwangi wa Ithaga Rĩene, nĩwageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Jerias Mũgũre, nĩwageithio nĩ Kopro Mũigai, nĩwageithio nĩ Oscar Kĩmani, nĩwageithio nĩ Mr Mwatha Consultant, nĩwageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Ndũng'ũ, wĩtagwo Mũmbi Ndũng'ũ, nĩwageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Mũngai, na andũ angĩ Ndageithĩka. nĩmakũgeithia mũno, Ah, na asante. nĩwageithio nĩ staff ciakwa cia gwa Quest Pinnacle Investment Ventures Limited na Panorama Consulting Company Limited. Asante sana. Rĩu mũndũ angĩenda nĩnjũga mũndũ angĩenda kũnyona rĩ, ngoragwo niĩ ngoragwo Mũthaiga North Road. Rĩu nĩ kũrĩa wabici citũ irĩ. Eh, waitonga. Of Mũthaiga course. North. Tukoragwo Mũthaiga North Road, ũkĩingĩra kũndũ gwĩtagwo Balozi rĩ. Kĩbaũ kĩrĩa gĩthaka thĩinĩ wa Eastern Central Africa, kĩrĩa gĩkũmũrĩkagĩra ũtukũ, ona ũngĩaga ngari ĩgĩthũkĩra mataha ndũrĩ na thĩna, tondũ nĩkĩngiritaga. Kĩandĩkĩtwo wakinyio hau kĩbaũ kĩrĩ guoko gwaku kwa ũrĩo nĩ ũkuona kũu nĩkuo wabici ya Kĩbicweri, na ũngĩkĩherũtha no ndĩmahe namba mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra na text. Go ahead. Tondũ nyendaga, tondũ ngĩrĩ mũndũ wa media nĩ ngoretwo gũkũ kwanyu mĩaka mĩingĩ, no nginya ngahoya blessings. Namba ciakwa cia thimũ na nĩ kũnyandĩkĩra text na ti kũhũrĩra ũtukũ, kuma thinacara kinya thinacara cia kĩroko nĩ mathaa ma mũtumia ndarĩa arakũra na ciana ciakwa. Mathaa ma wĩra nĩ kuma 7 kĩroko na 7 na 6 hwaĩ-inĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 633 021, 0722 633 021, na ya wabici nĩ 0116 13 13 13. Ah, thank you so Ũrĩ wa much. magegania, nĩwangenia mũno nani. Ona ni nĩ wangenia biũ, ndakena ndirĩte gũtheka ũguo. Ngai akũrathime. Thank you mũno. Athiĩ na mbere na kuongerera ũgĩ Thank na you. akũige matukũ maingĩ, na mũno makĩria kĩrĩa Amen. ngũkũhoera nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, Amen, amen, amen. nĩgetha kĩu kĩ thĩinĩ waku, Thank you. degree macio mothe nĩ tũtuĩke beneficiaries. Niĩ rĩrĩa rĩothe rĩnjĩtaga wahu, niĩ gũkũ nĩndetĩkĩrire gũkoragwo niĩ Kameme, ndĩmũcokerie ngatho mũno, na njĩre viewers gũkũ tikuo kumagwo. Andũ aya nĩmũteithĩtie andũ aingĩ mũno, na ndĩmũira nĩguo tũkoragia kinya na mũndũ wĩtagwo Chege na mũndũ wĩtagwo Mũcai, nĩ mũraruta wĩra mũthaka mũno. Njoke njokerie Media Max ngatho cia mwanya nĩ kũrehe wahu gũkũ, nĩ wekĩra riri mũingĩ mũno, ona korwo no uga tũthiĩ mbere na show kinya thaa ĩmwe, niĩ ndingĩanoga. Mũgĩe na mwaka mwerũ mwega wa irathimo, na Ngai aromuonekera, na arĩa mũragerera moritũ acio marucirie andũ ao harĩa hetagwo Karai, poleni pole sana. sana. Na njoke ngĩ request thirikari, tũtirabatara statistics ingĩ cia andũ angĩ gũkua. Mũthiĩ mwĩkĩre bump hau na mũthondeke bara, na arĩa mahetwo wĩra maremwo, we have no shortage of laborers in Kenya. Exactly. Thank you so much, Professor. God bless you. Thank you. Thank you, mwĩrori wa Kameme TV. Tuthiĩte wega ta wega kwa ihinda rĩrĩ, tũkwamba kũhũmũka oro hanini. Ngwĩhoka nĩ wateithĩka. Mwaka wa 2026 waku twawanjĩrĩria wega, twambia show wega, na ndĩna ma gĩthomo kĩrĩa twaria gĩtinaingĩrĩra hake umĩra haha, ĩtĩkĩra gũkĩrutithia wĩra nĩgetha iroto ciaku ikinyanĩre. Tũkwamba kũhũmũka oro hanini, tũgĩcokereria tũgũkorwo na Dr. Chris Wambui agĩtũteithĩrĩria kũmenya ũrĩa tũngĩnyihanyihia ũritũ. We wĩna kĩũria o gĩothe, nenda cia ũkinyanĩria Facebook Kameme TV, na thĩinĩ wa page ya Wahu wa Karĩthi, kana WhatsApp namba ĩ hau thĩ. Cihandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 55. Ũrerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake, na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama skiza tune yako, dial star 811 star 630 hash. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ. Ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Ngoro ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Thabarĩ ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩkoragwo ĩgĩũka haha, ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Twacokereria mwĩrori wa Kameme TV, tuthiĩte wega ta wega. Njĩtĩkĩria ngũmenyithia ũhoro wĩgiĩ mũcere. Mũcere twendete mũno, mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Jamii Pure Pishori Rice. Ũyũ nĩ mũcere very fresh umĩte mũgũnda kũndũ gũgwĩtwo Mwea, mũcere ũtangĩgũconora ndĩrarugĩra famĩlĩ yaku, kuona wĩ mũtararĩko mwega na ningĩ ndũnyitanaga. Bei yaguo mwaka mwerũ tũgũthondekeire biũ nĩ amu kiro 1 ĩrauma 250, kiro 2 490, kiro 5 999. Na ũngĩingĩra supermarket o yothe ya Naivas ĩ hakuhĩ nawe nĩ ũgũkora mũcere ũyũ. Ningĩ kũrĩ we ũngĩenda gũkorwo atĩ nĩ ũragũra mũcere ũyũ ũkahota gũkorwo ũkĩenderia andũ arĩa angĩ, nĩguo wĩtagwo stocklist, no wega waranĩria na CEO wa kambuni ya Jamii etagwo Alex. Namba yake ya thimũ nĩ 0700 081 115. Thĩinĩ wa studio o ta ũrĩa ngũkũmenyithĩtie, tũgũkorwo na ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ twendete mũno, ũkoretwo ũrĩ ũteithio kũrĩ andũ aingĩ, nĩwe twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ, Dr. Chris Wambui. Karibu sana daktari. Asante sana. Happy New Year. Happy New Year too. Kũhana atĩa? Kwega makĩria, na ngagĩcokeria Ngai ngatho Nĩguo. ũndũ wa gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rĩu ithuĩ ũmenye twĩna kĩrathimo extra, tondũ kwĩ mũndũ ũratanyĩte 2026 nĩ akamĩona na ndanamĩona. Nĩma. Ũguo twagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mĩhũmũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũguo ũngĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ, before complain it, ambe ũcokie ngatho. Nĩma. That is true. Yeah, sure. Na rĩu ndagĩtarĩ nĩ woka, tuma na ndagĩtarĩ ũmũthĩ tũkũrĩhaga mandagĩtarĩ Thengia. peke yake. Yes. Tuma na Dr. Paul Kibicho na akorwo agĩtũtarĩria ũrĩa tũngĩhota gũkorwo goals cia mũtũrĩre, biacara citũ na mbia citũ, ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩciramata. Thank Na rĩu ũgĩũka haha tũkwenda kũmenya goals citũ hakinya nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, tondũ nĩ tũkũmenya rĩmwe mũrimũ nĩ gũkorwo ũkoraga andũ, na rĩngĩ ũgakora mĩrimũ ĩmwe nĩ ithuĩ twĩrehereire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩka. Tũkwenda gũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria gũ set goals iria njagĩrĩru cia gũtigĩrĩra atĩ mwaka ũyũ ũgima mwega wa witũ wa mwĩrĩ nĩ mũrũmbũiye. Thengiũ mũno. Once, once more again, kwa marĩtwa nĩ ndagĩtarĩ Chris Wambui kuma kũrĩa Healthlink, na ngagĩcokeria Ngai ngatho once more again nĩ gũkorwo mũkĩniarika haha. Mostly zahona kwambia mweri, mwaka na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũngĩrora ũguo tuma na goals cia business, ingĩ cihukĩte nĩ ũndũ wa ti atĩ mũndũ ndarĩ na strategy njega na mĩbango mĩega thĩinĩ wa biacara ciake, nyingĩ ciahukire nĩ ũndũ wa mũrimũ. Nĩma. Ũguo nĩ wega tũgĩkorwo atĩ revolution na maũndũ marĩa tũranga gũbanga, mostly andũ aingĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩ understand what start is the first goal, nĩ kuhakikisha nĩ ũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũngĩ ona ũmenye haha ũhoro ũgima wa mwĩrĩ rĩ, he indo iria tugaga the lifestyle diseases, atĩ maũndũ marĩa we ũtũire mĩtugo yaku na ũrĩa ũrĩkaga nĩmo ũngĩtũma ĩke atĩa ũgĩe thĩna ũcio. Ũngĩrora still, mambura-inĩ maya ma thigũkũ, andũ nĩ marĩaga makĩria. Ũguo nĩ ũgũkora mũndũ arathire Dithemba he nguo akĩambia Dithemba he nguo ekĩraga, agakora rĩu thaa ici nĩ ĩramũnyita. Ona ndĩngĩmũiganĩra. Ĩngĩmũiganĩra. Ũguo he mũndũ nake still arauga atĩrĩrĩ, revolution na goals ciakwa cia 2026, one nĩ kũ manage weight yakwa. Na rĩrĩa ara manage weight rĩ, ĩkoragwo ĩ fast na tiga andũ mabĩraga. Ũngĩrora gym January na February, nyingĩ cikoragwo ciĩ njihũru. Andũ mokĩraga na morale. Ũguo ũrĩa kũrathiĩ ĩgatuĩka more tedious. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũngĩhota kũ manage ũrĩa twabangire January, tũhote kũ push nginya December, no tũnyihanyihie ngarama ya ya treatment kana lifestyle conditions iria cingĩkorwo cikĩrĩ na implication na mĩrimũ. Ũguo mũthĩ tũkwenda tu andũ makorwo makĩ understand ũrĩa mũndũ angĩhota kũ manage weight yake, ũrĩa mũndũ angĩhota kwĩrigĩrĩria ũhoro wa diabetes, ũrĩa mũndũ angĩhota kwĩrigĩrĩria ũhoro wa cancer. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkwo mũno actually, na nĩ wega andũ makorwo magĩtaũkwo atĩ difference ya rĩrĩ, atĩ cases cia atĩ cancer tũkĩrora in society, he mĩciĩ 10 tũtiraga ĩrĩ kana ĩtatũ. Oh, You yeah. can now Very tell. sad. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, he mweri andũ nĩ mambĩtie kũnoga nĩ gwĩka harambee. Okorwo nĩ thirikari, onao nĩ ĩraigua ũritũ wa health funding ya mũrimũ ũcio. Ũguo tũkũmenya atĩrĩrĩ, tũngĩ relieve atĩa mĩthĩna macio. Ũguo nĩ kuga one, no tũrĩmenya cautions iria tũngĩtũma atĩ kana nĩwe nĩ atĩa wĩkaga hau mũciĩ nĩguo ũgĩe thĩna maybe wa cancer. Ũguo nĩ cautions iria tũgũkorwo nacio. The other one nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, the rate at which diabetes ĩrongerereka nginya gwĩ ciana rĩ, nĩkĩ kĩratũma yongerereke kuma previously, atĩ history iria tũkoretwo nacio. Ũngĩrora ũhoro wa type of arthritis, tũmenye atĩ type ici cia arthritis cirongerereka rĩ, most ta gout na uric acid rĩ, cirongerera nĩkĩ nginya kwĩ mbeũ njĩthĩ? Okorwo nĩ mathĩna ma nda rĩ, namo mongererekete nĩkĩ? Okorwo nĩ high blood pressure rĩ, yongererekete nĩkĩ? Okorwo nĩ mathĩna ma ngoro rĩ, marongerereka nĩkĩ? Okorwo nĩ mathĩna ma high blood pressure rĩ, mau nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrora na tũtikũmĩrora in part of the treatment, tũkwenda tũmĩrore in part of prevention, ũrĩa tũngĩhota kũrigĩrĩria, na arĩa makĩrĩ nao rĩ, onao makĩone kamweke ũrĩa mangĩkĩhota kũgunĩka. Nĩguo na ndagĩtarĩ, he kaũndũ ngwenda tũkorwo tũkĩhutĩrĩria, tondũ ndamenya tũgũtũmĩirwo ciũria nyingĩ mũno ciĩgemaine na ũritũ. Thank you mũno. Once ũngĩrora ũritũ ũrĩa ũkaga rĩ, andũ aingĩ mostly concern ya andũ rĩ, moĩ ũritũ ũkaga nĩ ũndũ wa kũrĩa mũno, kana gũkorwo ũkĩaga gũkorwo na ũritũ nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩa mũno. But there is an implication cia weight. Ta rĩu ũngĩkorwo na stress, no change habit yaku. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, habit, mũtugo wa mũndũ nĩguo ũtũmaga weight yongerereke. How? Ũngĩkorwo nĩ ũrarĩaga thani ĩmwe na nĩ wambia gũkorwo wĩna stress, kahe kaũndũ kara he nĩ wongerera appetite, ũguo nĩ wacenjia absorption ya nutrient iria cirarĩ kuo. Ũguo nĩ kuga kĩu kĩngĩ ũgũkorwo nakĩo extra rĩ, na ndũraruta wĩra extra rĩ, nĩ wongerera intake no ndũnongerera output, atĩ kĩrĩa we ũrĩrutaga. Ũguo okorwo nĩ energy ĩyo ũrahũthagĩra rĩ, mwĩrĩ waku nĩ ũramenyerete ũrĩa ũrĩ absorbaga na excess ũrĩa ũrĩkaga naguo, no rĩu nĩ wongerera intake ya kũrĩa. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Na rĩu nĩkĩo ũrakorire andũ aingĩ, the rapid rate ĩrĩa marongereire weight nĩ ũndũ nĩ maongereire intake ya irio, no matinongerera activities kana mawĩra marĩa mararuta. Ũguo body nĩ ĩkoragwo na preservative kana nĩ savaga, ũguo ĩka convert the energy to fats. Ũguo ĩkaiga ĩ maguta. Ũguo maguta mau nĩko ũgũkora mũndũ nĩ ambia quad na ndara muscles, aongerera the tissues, ũguo ũgakora mwĩrĩ nĩ ambia kũneneha. Ũguo ĩyo nĩ part one. Secondary, andũ arĩa mafastaga, cautions, tondũ rĩu haha nĩ concern ĩngĩ. Ũkaigua mũndũ nĩ akwĩra atĩ niĩ ndathiĩte fasting, no after fasting nĩ ndongereire appetite, na kuma hau nĩ ndongereire weight mũno. Ĩyo ĩngĩ nĩ stuffing, na ĩno mostly rĩu kũrĩ atumia na airĩtu, nĩ mastafaga mũno. Nĩ ĩtagwo intermittent. Kwĩna fasting, kwĩna stuffing, nĩ kuga atĩ nĩ ũreima. O kũu nĩ kwĩima. Kwĩima. Ũguo nĩ kuga atĩ mwĩrĩ waku rĩrĩa weima rĩ, nĩ adjustaga na ũkagĩa na caution atĩ gũkũ kũndũ nĩ kũragĩa ng'aragu. Ũguo rĩ, energy na kĩrĩa gĩothe kĩoneka rĩ, tũrĩgĩ convertaga to fats. Ũguo akora mũndũ akwĩra atĩ niĩ ndagĩtarĩ, kuma rĩrĩa ndambiri gũtiga kũrĩaga mostly kana ngĩambia kũnyihia dieting rĩ, weight yakwa no kuongerereka ongererekaga. Tondũ na nĩ haha nĩho ũkoraga mũndũ agĩaga akatuĩka more obese, akongerera weight mũno, na after that ambia kũrĩa rĩ, akambia kũigua hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ara feel ta ara relieve weight. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Ndiũĩ haha atumia na airĩtu nĩ ndĩrenda haha manyite atĩ we rĩrĩa ũra fast mũno rĩ, ũgakorwo mwĩrĩ waku nĩ ũrongerera weight mũno, no rĩrĩa wambia kũrĩa back to normal life rĩ, ũgakorwo mwĩrĩ waku nĩrĩo ũra shed weight. Ah, how is that? Rĩu nĩho ngwendaga ũrie kĩũria kĩu, tondũ rĩu nĩ kĩritũhagĩra andũ aingĩ na nĩ ũkoraga andũ aingĩ mena concern ĩyo. Rĩrĩa mwĩrĩ waku wa staff rĩ, ũconvertaga extra energy to fats. Ũguo rĩrĩa mwĩrĩ waku wambia kũgĩa feeding normally rĩ, nĩ ũtrigaga no extra fats Fat. ciagĩrĩirwo gũcĩvwo, tondũ already twĩna sufficient nutrient iria tũrabatara mwĩrĩ-inĩ witũ. Ũguo ĩtagwo absorption ya nutrient metabolism process ĩyo. Ũguo ũgakora atĩrĩrĩ, nginya kĩoro kana process ĩyo ya gũthiĩ bata mũnene rĩ, nĩ ĩcenjagia. Another, that is emptying the bowel, ĩgakorwo na complication. O ũrĩa ũra slow down kũ empty your bowel, noguo ũkoragwo na extra, long absorption ya nutrient na maĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, which will trigger body weight. Ũguo rĩrĩa mwĩrĩ waku wambia kũ absorb nutrient na ci na capacity atĩ ndũrĩ na ũnyihu wacio, ũgakora atĩ mwĩrĩ waku naguo nĩ weka atĩa? Nĩ wambia gũkorwo ũkĩ moderate absorption na waste. Na nĩkĩo ũkoraga mwana kana andũ arĩa mostly west adjustment yaku ya change of weather nĩ affectaga weight yaku mũno compared. Ũguo nĩkĩo haha no caution ĩngĩ compared na mũndũ ũtacenjetie rĩera na nĩ acenjetie dieting. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩthi kũndũ kũhehu mũno, mwĩrĩ waku nĩ wakwambia gũ accumulate fat nyingĩ, ũguo no ũrĩongerera weight compared na mũndũ ũrĩ kũu mũrarĩa diet ĩmwe, no we nĩ ũndũ wa gũkorwo ũraruta ũrakoragwo wĩra kũndũ kwĩna rugarĩ mũno, wacenjia wathiĩ kũndũ kwĩna heho, most andũ acio nĩ mongagĩrĩra weight. Na nĩkĩo ũkoraga nao andũ arĩa me gũkũ bara kana gũkũ gũtarĩ coast, altitude ya igũrũ, mangĩthi Mombatha nao nĩ marucaga weight. Yani mwĩrĩ, humidity ĩrĩa yani temperature rĩ, nĩ ĩtũmaga determiner. Nĩ determiner. Ũguo rĩ, one, ũguo mũndũ ũracenjia environment no akorwo na factor ya weight, either ongerere kana anyihie. Ha ĩyo ĩngĩ nĩ intake. Ta rĩu mostly ũngĩrora andũ ta rĩu haha, tuge rĩu mũndũ ũrenda kũ manage weight yake rĩ, intake ya a lot of carbohydrates, na ta rĩu haha nĩ harĩa wĩragwo ũkaigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ, ndũkarĩe protein mũno, nĩ gũkũmonge. Actually, protein help you to lose weight compared to the most scenarios, eh? Body no nginya ĩbatare repair kana mwĩrĩ kũ repair dead tissue cells na nourishment iria cirakũra njerũ, cigũbatara what of more of protein. No mwĩrĩ waku kũ gain energy kana kũhũthĩka energy, ũrabatara more of carbohydrates. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩ obici-inĩ rĩu arenda kũ manage weight yake, we arabatara kwa nourish mwĩrĩ wake, arabatara kũ repair mwĩrĩ wake, no ndarabatara that physical energy. Ũguo nĩkĩ kĩ more valuable kũrĩ we? Nĩ protein. Wanyita? Na nĩkĩo tugaga haha atĩrĩ, diet ya mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩ put consideration na factor cia nĩkĩ athi gwĩka. Na nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ harĩa gĩcagi-inĩ ũrenda gũ lose weight, cũcũ kana guka rĩ, proteins rĩ, nĩ irio ta irĩkũ? Protein mostly nĩ animal products. Na rĩu nĩ gũkĩrĩ rĩu category Nyama. ka white meat, red meat icio. Rĩu okorwo nĩ ta matumbĩ, iria. Haya, kwĩ the legume ka cereals rĩ, kwĩna mboco, that means kĩ ciĩtagwo njahĩ, those ones, eh? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũreka harĩa rĩ, angĩhota gũkorwo nĩ arĩa mostly rũcinĩ, nĩ ahota kũrĩa itumbĩ rĩmwe, nĩ anyua iria rĩa, nĩ anyua nuthu ngirathi ya iria kana cai, acoke akorwo nĩ a reduce starch, ũguo arĩa itunda, nĩ egũkorwo process ya protein nĩ take a bit longer. Ũguo snacking ya ranji ya thaa 4 rĩ, nĩ akũ skip. Ũguo rĩ, energy ĩrĩa yuma ĩhũthĩke mwĩrĩ-inĩ rĩ, mwĩrĩ waku ũra burn fats, maguta marĩa uma namo, tondũ no nginya ũhũthĩre energy ũguo kũ break down kĩrĩa ĩkwĩigĩire. No ũngĩrora andũ arĩa mostly ũkoraga makĩremwo nĩ ũhoro wa skipping the meals rĩ, mostly ũkoraga mostly arĩire carbohydrate nyingĩ rũcinĩ, ciothe cia convert to energy na cia digest kana ihenya, ũguo cia absorb, yani ciathĩka na ihenya, mwĩrĩ wa absorb ciothe na ihenya mwĩrĩ-inĩ. Ũguo ũgakora thaa 4 nĩ agũbatara Snacking. Yes. Ũguo energy nĩ ongerera ĩngĩ. Ĩgũ convert kwĩ fats o rĩngĩ. Nĩ arĩa nĩ ahũta rĩngĩ tondũ the needs ya mwĩrĩ. Ũguo tũgakora atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũngĩrora process ya dieting rĩ, kwĩ mũndũ ũtarĩ na physical activity kana ũndũ mũnene arenda gwĩka rĩ, nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩ limit kana akĩnyihia carbohydrates, nĩ mĩcere, ngima, waru, icio nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩnyihia. No the more wĩna heavy activities, no agĩrĩirwo gũkorwo ũgĩ take extra. Na haha nĩkĩo ũrakora rĩrĩ ciana nyingĩ cigĩtuĩka more obesity. Tondũ irarĩa mũno na itiraruta. Cirarĩa mũno carbohydrates, ciga convert that energy. Na ũngĩrora the, like the society, ta rĩu ũngĩrora ciana nyingĩ rĩ, rĩrĩa cirarĩ cukuru rĩ, nĩ ciratendete gũkorwo cina weight nene compared na rĩrĩa ciĩ mũciĩ. Mũciĩ. Angĩkorwo ciana icio cina compound ya gũthaka, tondũ that is another factor gwĩ ciana. Ta rĩu ũngĩrora history ya ciana, obesity ũrĩa yongererekete rĩ is a concern. Ũngĩrora the urban rate ya obesity na mathĩna ma high blood pressure na diabetes ya type 1 kana type 2 gwĩ ciana ĩ igũrũ mũno compared to the rural areas kana ma icagi-inĩ. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, ũngĩrora mwana wa gĩcagi rĩ, rĩu tiga nĩ modernization ĩrĩa ĩ gũkũ nginya gĩcagi-inĩ, mbathi na kĩ ciĩkuo rĩ, mwana agũthi kilomita 1, ũguo nĩ amba nĩ bati ĩrĩa auma nayo. Ha athi cukuru rĩ, ambe kwĩna break, athiĩ athake. Kwĩna PE. Na kwĩna PE. Ũguo rĩ, already nĩ ambia kũhũthĩra energy ĩrĩa arasavĩte hwaĩ, ũguo nĩ break down. Ũguo rĩ, mostly ndagũkorwo na fat nyingĩ. Actually, obesity is what we call fat, maguta unwanted. Ha ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, we wĩ gũkũ gĩcagi, gũkũ Nairobi rĩ, mwana waku oirwo nĩ mbathi anyita. Ũguo less activities rũcinĩ. Ha na rũcinĩ arĩire a lot of carbohydrates kana starch, arĩire mũgate, arĩire popcorns, arĩire indo icio ciothe, most of the carbohydrates tũciĩte ũguo. Ũyũ rũcinĩ nĩ mbathi athi cukuru rĩ, most tuge gũtirĩ na adequate space ya Ya ciana icio gũthakĩra. Gũthaka. Ũguo rĩ, agũputwo more less, ana less activities. Hwainĩ akuoyo nĩ mbathi athi mũciĩ rĩ, na ũthiĩ ũmũnengere thimũ. Hey. Aikarĩte thĩ na tablet akĩona cartoon. Nĩwanyita? Ũguo rĩ, mwana ũcio rĩ, acoke akorwo availability kana kĩrĩa kĩrakorwo kĩa more available rĩ, kĩrĩa kĩroneka na ihenya rĩ, nĩ starch ici, o mĩcere, a mĩgate, a snacks ici. Ũngĩrora rĩ, mwana ũcio nĩ egũkorwo akĩongerera weight mũno. No angĩkorwo nĩ rĩa ma break nĩ akoragwo na activity ya gũthakĩra mũciĩ na ciana iria ingĩ rĩ, ũkonaga rĩrĩa e cukuru rĩ, nĩ ara gain weight. Ũkariga kaĩ cukuru marĩ ega gũkĩra mũciĩ. Mũciĩ. Aca, nĩ activities. Ũguo rĩ, twenda kuga atĩa? Even for a person who is normal, an adult, ũngĩenda kũ manage weight yaku, one, you have to increase the activities. Na rĩu nĩwona technology nĩ njũru. Ta rĩu the last time ũngĩũrio wambatĩte nginya gũkũ ta lift nĩ rĩ? Hey. Anga ndambata. You get the point, yeah? Yes. But that is a fair technology, but implication in your health rĩ, ĩna ka negativity. Ũguo ũkarora atĩrĩrĩ, the mode of the collar job people, na rĩu haha rĩu nĩ tũgũcoka tũcire still disadvantage ya gũkorwo na big weights. One, no ũgĩe thĩna wa cholesterol, bad cholesterol. Na ũngĩgĩa thĩna wa bad cholesterol rĩ, no ũgĩe thĩna wa palpitation kana ngoro yaku gũikara ĩkĩhũra ka kĩmako. No ũgĩe thĩna wa high blood pressure. No ũgĩe thĩna wa fatigue, kũnogerera. Na no ũgĩe thĩna wa headache, kũrĩagwo nĩ mũtwe, kana no ũgĩe nginya thĩna wa kũiguaga short breath, kũhũmaga. No Ndũrahihia wega. Ĩĩ, ndũrahihia wega na gũtirĩ ũndũ wĩkire. Complication ici cingĩkorwo ci nyingĩ rĩ, na ambie activities rĩ, another disadvantage kwa andũ weight ũcoke ũlose weight rĩ, nĩ atĩ excretion organs ciaku nĩguo burn fat yaku rĩ ĩtuĩke energy rĩ, nĩ gũkorwo na tũ isolate tũ crystals tũrĩa tũtanathĩĩka wega tũmaguta-inĩ. Ha ũguo nĩ kuga atĩ ini rĩaku nĩ rĩgũkorwo overloaded. Higo ciaku rĩ, no cigĩe kidney stone. Ũguo advantage ya mbere before tũbangĩte ũrĩa tũkũ lose weight rĩ, nĩwe ũtarĩ na weight, ũrĩa ũkũ manage weight yaku. Haya, ũngĩgĩa thĩna wa cholesterol rĩ, treatment ya cholesterol rĩ, nĩ kũforce ũforcaga kũ burn fat ĩrĩa na ihenya. Ũguo nĩ njĩraga mũndũ atĩ ũngĩkorwo in that situation, nĩ ũranyua ndawa cia cholesterol na na ndũrĩ na engagement ya physical activities, ũkorwo hatĩka-inĩ ya kũgĩa diabetes. Nĩkĩ? Crystal ici iria ciambanwo mũno rĩ, saturation ya thakame yaku rĩ, ĩkoragwo na excess glucose. Ũguo ũngĩkorwo ũtagũthiĩ ũdisclose, wĩre ndagĩtarĩ waku he wĩ under treatment ya cholesterol, no ũkorwo ũkĩambia treatment ya diabetes. Wanyita? So nĩkĩo twĩraga mũrwaru atĩrĩrĩ, despite treatment rĩ, tondũ most of the treatment ũka na side effects, eh? Ũngĩrigĩrĩria atĩa? Wanyita? Nĩguo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ na cholesterol rĩ, nĩkĩ arekire December? Nĩ ara-adjustire intake. Ta rĩu tũngĩrora mostly andũ aingĩ thaa ici rĩ, mostly ma increase intake ya carbohydrates na protein. Ũguo nĩ mongereire weight. Revolution yao ya 2026 rĩ, nĩ kũ lose weight. How do they start? Complication ĩngĩ yũkanaga na ĩkagĩa thĩna mũingĩ rĩ, nĩ andũ arĩa mathiaga kũ lose weight matarĩ na gym instructors. Ehe, hau nĩho ngwendaga kũria mũno makĩria. Yeah, yũkaga atĩa? Mũndũ wothe ũra try something rĩ, endaga result cia naihenya. Haya, nĩ tuge ũkwendaga ndũrĩ wa lift muscle ciaku, citirĩ cia lift kĩndũ o gĩothe. Nĩ wathiĩ gym, nĩ wa lift 50 kg tondũ no ũhote. Do you know that you can also bring an issue you call muscle spasm? Oh. Ũgatũraga na ibonga na ndũrarĩ nacio. Ũgatũraga ũkambia gũ-strainaga kũgĩa na ũkagĩaga na muscle pulls ibonga icio. Na no develop, ta rĩu ũngĩ strain spine kana mũgongo waku mũno, still no ũgĩe backache kana no ũgĩe kĩndũ gĩtagwo heated disc. Ta rĩu no ũkore ndũkũbalancĩte. Kũhigũka. Ĩĩ, kũhigũka kwa disc ciaku cia mũgongo. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, weight yaku rĩ, ciĩtagwo atĩa, balancing ya mba ĩrĩa ũkuoyaga weight rĩ, ta rĩngĩ ũnyitire mwena ũmwe na weight nene gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ gũ strain ũguo mwĩrĩ waku ndwambĩtie ku adjust kuoyaga. Nĩ gũ strain ũgũ strainaga ũguo, disc yaku no ĩkorwo no ĩ twist, no ĩhagũke. Ĩngĩhagũka no ũgĩe thĩna twĩta heated disc, eh? Yes. Na heated disc rĩ, nĩ ĩrehaga thĩna twĩtaga muscle spasm, sciatic nerve, na thĩna twĩtaga lumbar spondylitis. Disc ciaku no cikomanĩre, ĩhatũkane na ĩkomanĩre. Na nĩkĩo igua mũndũ akwĩra niĩ ingĩthiĩ na mwena kana nyiname na mwena rĩ, nĩ njiguaga ndĩ better off compared na rĩrĩa ndĩrathiĩ street, kana rĩmwe ingĩinama hanini kana kĩrĩ, no ndamenyaga nĩ gathĩna adevelopire. Ũguo ũrĩa gagũthiĩ ge kanene, noguo develop kana complications cikoragwo ci nyingĩ. Ũkaigua mũndũ nĩ agandaga kũgũrũ kũmwe, kana athiĩ gũkoma rĩ, angĩkoma na mwena fulani rĩ, nĩ agĩaga thĩna. Ũguo nĩ kuga ndĩrenda kuga atĩ despite nĩ tũrenda kũ manage weight, no nginya tũbuate kana tũkorwo na fair procedure ya kũ manage weight ĩyo. Nĩkĩ? At least nĩguo ũgatarĩrio atĩ nĩ instructor, the reason ndĩrakũhe ka weight gaka kanini rĩ, ti atĩ tondũ ndũngĩhota ĩno nene. Tũrenda gũ train muscle ciaku kũ adjust kahora kahora kahora. Na nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ arĩa matarĩ na gym instructors matirĩkagia gym, tondũ rũcinĩ ta rĩngĩ gũtirĩ part ya mwĩrĩ ĩtaramũtura. Nĩwe aragĩthire kwĩgũmĩra kũrĩa na nĩ akĩrirwo nĩ as far as nĩ wathigina, rĩu maũndũ maku nĩ marakuhanĩrĩria na gũcina maguta. Ũguo ũgakora mũndũ ũcio nĩ ara strain, no ũgakora mũndũ ũcio rũciũ rũcinĩ ona gĩciko kĩenyewe ndangĩhota kwĩyoera, tondũ muscle pump, bacterias kana muscle ciaku rĩ, ciconstructire ũndũ yani nĩ cistrainire. Ũguo ĩyo ĩgakorwo nĩ challenge ĩmwe. The other thing, nĩ gũkorwo no woe weight, ta rĩngĩ ũhigũke, ta rĩngĩ ũgũthiĩ kuoya weight, ũhigũke, ũgĩe dislocation. Ũguo ĩyo no disadvantage. Ũguo nĩguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, the most ĩrĩa ĩrakorwo ĩkĩbatara less activities rĩ, less physical activities rĩ, ta rĩu ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, increasing the rates of breathing without doing anything, it will help you burn fat. Ah. Kũhihia tu? Enye kũhihia tu. Peke yake. Straining how or you train your system kũhuhagia, like even the muscles na kĩrĩa lungs ciaku nĩguo cia relax kaũndũ, because you have extra oxygen. That extra oxygen help you to burn fat. Oh. No andũ matieke excessively. Andũ magũtũra mekaga ũguo. Tiga nĩ weight marenda kũrĩria. Yeah, nĩ okay, ndauga ũguo nĩkĩ? Eh. Nĩkĩo ũkoraga rĩrĩ, instructor kĩndũ kĩa mbere agũtraina kũ hold oxygen kana kũ hold rĩera. No andũ aingĩ matiũĩ reason why. Rĩera rĩu nĩrĩo rĩgũgũteithĩrĩria kũ burn fat ĩrĩa and the stored extra fats. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Ndanyita. Ũguo ũngĩkorwo ũrathiĩ harĩa na ndwahũndi rĩera rĩ, na hena mũngĩ ũtirainĩtwo kũhũndi rĩera rĩ, na mũroya mũra instruct ũndũ ũmwe na mũroya indo imwe rĩ, hau mũka ũrĩa wa kũhũndi rĩera aka lose weight nyingĩ gũgũkĩra. Ũguo ta rĩngĩ no ũkorwo disappointed. The other one is how should we eat and when is appropriate time to eat, tondũ na itũ tikĩrĩ weight-inĩ. Ĩĩ, hau mũno tũbatiĩ kũrĩa maita maigana? Yeah. One caution ya mbere is how active are we, tondũ inputs na outputs yagĩrĩirwo gũkorwo ci almost equal or the same. Ũguo nĩ kuga atĩ ũngĩkorwo intake irio iria ũrarĩa rĩ, mostly carbohydrate rĩ, nĩ nyingĩ gũkĩra wĩra ũrĩa ũraruta rĩ, high chances no ũrĩkorwo na stock, nĩ ũrĩkorwo na extra metabolism kĩrĩa absorb rĩ, ti ciothe cikũ break down to energy. That extra nĩyo tũgwĩta fat. Na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ, regulation ya weight nĩ ĩkoragwo na caution nĩkĩ wĩkaga mũno. Na nĩkĩo ũkoraga, ndiũĩ kana nĩ ũrakora rĩrĩ, mũndũ acollapsĩte no gũtirĩ thĩna enaguo, no ũigue erwo atĩrĩ, arutĩte wĩra thikũ 3 non-stop. You exhaust the oxygen. Fatigue. Excretion organs, brain toxin, brain ĩnorishaga kana ĩrutaga gĩko hĩndĩ ĩrĩa wĩ toro. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũngĩ exhaust kana ũngĩkorwo wĩ mo workaholic, ũgakorwo nĩ ũraruta nĩ wĩna mathaa manini ma toro, no ũgĩe thĩna anxiety, gũkorwo na kĩhaũko, na no ũgĩe thĩna wa dementia, kũriganagĩrwo, na no ũgĩe thĩna wa insomnia, kwaga toro. Ũguo ningĩ tũtinauga mũndũ nginya mathaa ma toro athiĩ gym, tondũ no ũkorwo ũkĩ affect other parts. Tũgũkaga dieting, the most energy time ũrabatara rĩ, nĩ during the day more than during at night. Ũngĩrĩa mũno ũtukũ no ũrĩa ũhũne ũmepa, hakiri ciaku citikomaga wega, tondũ no cirĩgeria gũteithia digestion. Ũguo rĩ, nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, at least ũngĩhota ũkorwo na mathaa 6 kuma rĩrĩa ũrĩire nĩ ũgũthiĩ ũgakome. Haya. At least 6 6 hours. Hours. No ũngĩkorwo nĩ ũrarĩ na thĩna wa toro, nĩ ũkuona wa improve, tondũ hakiri ciaku citigũkorwo na wĩra mũingĩ wa gũtinda cikĩdictate ũhoro wa digestion. Nĩ cigũkorwo cikĩrelax tarĩ cigĩkorwo rĩu ciradeal na supplying vital organs oxygen. No ũngĩrĩa hwaĩ-inĩ ũcereirwo, ũcoke ũthi toro, either ũkĩre rũcinĩ wĩna kanua kagagatu, ũkĩre bloated, kana wambi kũgĩa complications in digestion. Tondũ ĩyo no topic ĩngĩ ndũkwenda tũrore atĩrĩrĩ, indigestion rĩ, mostly gwĩ ciana iria cirathiĩ boarding rĩ, cioka mũciĩ ĩcenjagia nĩkĩ kana hathiaga atĩa, na tũcoke tũrore atĩrĩrĩ, nĩkĩ ici cicomplicataga. Haya, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩ obici-inĩ rũcinĩ agĩrĩirwo gũ take more of protein than carbohydrates. Okay. Tukamba kũhumũka hanini, ndagĩtarĩ. Yes. Tũgĩcokereria nĩ gũkorwo ũgĩtũteithĩrĩria tũmenye maybe nĩ twĩragwo mũndũ okĩra kĩndũ kĩa mbere, kũrĩ andũ maugaga eat a fruit, nyua tũmaĩ, nĩ gũkorwo ũgĩtwĩra kĩrĩa kĩa mbere mũndũ abatiĩ gwĩka rĩ nĩ kĩrĩkũ. No kwa ihinda rĩrĩ, mwĩrori wa Kameme TV, cihandĩte wega thinacara na ndagĩka 25, tũhũmũke, tũgũkorwo tũgĩcokereria. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Karĩithi. Ũrerorera Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Jamii, Pure Mwea Pishori Rice. Nĩguo mũcere ũrĩa wĩhotanĩire na warugwo ũrekanagia kamwe kamwe, naguo mũtararĩko nĩ mwega mũno. Oh yes, nĩ wakĩiguĩra na rĩu ndeto yagĩrĩire haha. Thogora wa Jamii Pishori Rice nĩ ũgũthĩtwo ithanwa Naivas supermarket ciothe, harĩa mbagiti ya kiro ĩmwe ũrenderio 250 handũ ha 300, 2 kg ũkenderio 490 handũ ha 590, mũhuko wa 5 kg ũkenderio 999 ũkahonokia 450. Ingĩra Naivas ĩyo ĩ hakuhĩ nawe, kana ũngĩenda kwendia Jamii Pishori Rice na wholesale ũhũre 0700 081 115. Jamii Pure Mwea Pishori Rice, where quality begins. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũndũ ta nganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria ngũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangi oro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twacokereria mwĩrori wa Kameme TV thĩinĩ wa studio twĩna ndagĩtarĩ Dr. Chris Wambui agĩtũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũritũ. Ndagĩtarĩ, Yes. nĩ ũgũtũtaragĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre na he kĩũria ngwenda ũkorwo ũgĩtũcokeria atĩ Yes. wokĩra rita kĩndũ kĩa mbere ũguo nĩkĩ ũbatiĩ kũrĩa? One, Yes. nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora rĩrĩ nĩ kũrathi first. Oh, okay. Tugire atĩrĩrĩ, na nĩkĩo weight management nĩ factor nditũ mũno. One, tondũ rĩrĩ, tũngĩmĩkĩra general, ũgũkora mũndũ ũrathiĩ kũruta wĩra mũritũ ndanarĩa ũrĩa kwagĩrĩirwo kũrĩa kũringana na kĩrĩa athire gwĩka. No ũrĩa ũngĩ ningĩ ũtakũrĩaga, atakũruta wĩra mũritũ rĩ, no wa benefit. Ũguo ũmwe nĩ a lose. Ha, ũguo nĩ kuga atĩ tugire atĩrĩrĩ, factor cia weight management rĩ, nĩ extra fat. Ĩrĩa we energy wa yarĩkia carbohydrate ya break down yatuĩka fat rĩ, yatuĩka energy rĩ, kana glucose rĩ, ĩyo ĩngĩ extra ĩthiaga kũ? It is being stored as fat ta maguta. Maguta mau nĩmo matũmaga we wongerere weight. Nginya hau nĩ twanyitanĩra. Twanyitana. Ĩ we ũrahũthĩra warĩa carbohydrate ĩyo, wamĩ convert to energy na wahũthĩra energy. So there's nothing you are storing. So you have exhausted. Ũguo na mathaa ma lunch rĩ, no tũ recommend ũngĩkorwo nĩ ũgũthiĩ na mbere na activity ciaku rĩ, wongerere carbohydrate ĩngĩ as a fuel, no ta kuongerera maguta. No ta ngari, tũhe an example hũthũ rĩ, no ta ngari ĩrauma haha, ĩgathiĩ Nairobi town na ĩgapakwo. Na ngari ya matatũ. Ngari icio na cingĩkorwo ciganaine size citingĩnyua maguta mamwe. Nĩguo. So that is what we call fat. Ningĩ, okay, the duka rĩu no anyita the reason why we cannot be like what you should be taking in the morning. But ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩhũthũ rĩ, when should you be taking the heaviest meal? Kawanga no kahũthũ. Atĩ nĩ rĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩa irio iria nditũ? Mostly wagĩrĩirwo kũrĩa irio iria nditũ before activities. Tondũ rĩu kũkĩrĩa nĩ night shift. Ĩĩ, nĩ ma. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrathiĩ wĩra rĩ, before meal, before your engagement about 1 hour or 2 hours, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩte heavy meal, na ũgĩthiĩ toro ũti slightest meal. Ũguo nĩ kuga ũngĩhota gũkoma na fruits, ũngĩhota gũkoma na just a bite of a protein and a warm glass of hot water, you're good to go. Ndikana nĩ ndacokia. Nĩ wacokia. Haya, no rũcinĩ is another factor. Ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ office na ndũra engage physical activities, wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩ take more of a protein. Ũngĩkorwo nĩ ũrathiĩ handũ ũra engage physical activities, ũguo nĩ tuge andũ arĩa marutaga wĩra wa mjengo, andũ arĩa mathiaga gym, instructors, na andũ arĩa acio angĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya atĩrĩ, despite you needing the muscles, nĩ ũkorwo ũgĩbatara fats. Ũguo ningĩ tũtinakiuga mũndũ aburn fat yake yothe, tondũ of ta rĩu rĩ, you have to understand the content ya atumia na athuri, nĩkĩ mabuildaga muscles in a different way rĩ, is fact of testosterone hormone. Eh, ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Hormone ya hormone rĩ, ta rĩu we nĩ ũrĩ testosterone hormone, no nĩ kanini. Niĩ ndĩna testosterone hormone, no nĩ nene. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũthuri o ũrĩa arongerera tissues kana arakorwo less muscular rĩ, noguo hormone yake ĩthiĩ ĩthiĩte thĩ. Na haha ndiũĩ kana nĩ ũraigua atĩrĩrĩ, andũ anga andũ a mũjengo rĩ, maũndũ mao ti moru mũno gũkĩra andũ arĩa makoragwo obici. Ũguo nĩ ti implication the same. Tugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mwĩrĩ waku ndũra ũtrain kũ recreate kana kũ increase the testosterone hormone, ona rũciũ no gakorwo the same. Na nĩkĩo ũkoraga the same way the ũrĩa muscles buildagwo, noguo hormone yaku ĩbuildagwo. Like for instance, ũngĩkorwo wĩ mũndũrũme na nĩ ũrarĩ na abstaining kana nĩ ũraikarĩte ihinda iraya, na ũcoke ũ get back to that act, nĩ ũkoraga the first days you are not performing fairly well, tondũ mwĩrĩ waku nĩ ũrarĩ reluctant kũ produce the hormones. Yeah? The same case na mwĩrĩ waku, ũngĩthiĩ gym ũcoke ũtige gym, muscles ciaku ciraktaga na ihenya. Ũguo no ũkore ũkĩongerera weight nyingĩ mũno. Ha kwĩ concern mũndũ oragia atĩrĩrĩ, na andũ arĩa mathiaga gym no nĩ weight marongerera, gũthiaga atĩa? Ĩĩ, ũkonaga mũndũ atũraga gym na Yes, nongerera no weight. weight arongerera. Agenda ya gũthiĩ gym nĩ kũ burn fats. Haya, no ũkĩ burn fat ĩrĩa rĩ, na nĩkĩo ũkoragwo na cautions, nĩkĩo ũkũrĩte before ũthiĩte gym. Ũngĩkorwo ũkũrĩte carbohydrate rĩ, ũkũ burn fat ĩyo yothe, ũkũ burn fat na ũhũthĩre energy, tondũ tuga carbohydrate rĩ is the easiest meal to be broke down, kũ break, kũ absorb, gũthĩka na kũ absorbĩka mwĩrĩ-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩngĩ ona ndũnahũthĩra maguta marĩa kũ burn, kuoya wĩra ũrĩa ũkũru mahiga kana kĩrĩa ũkuoyaga, ũhũthĩrire kĩrĩa ũkũrĩte rũcinĩ. No ũngĩrĩa protein, ũgũkora before digestion ĩyo yothe ĩtĩkĩte process, ndũgũkorwo absorbĩte protein energy ona ĩmwe ya kĩrĩa ũkũrĩte rũcinĩ. Ũguo nĩ kuga mwĩrĩ waku ũbanire fats, nĩyo ndiũĩ kana wanyita. Ĩbanire fat ĩrĩa ĩkũhũthagĩra. Ũguo nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, ona warĩkia gym rĩ, ndũkũhũta immediately. Ndika rĩu nĩ twanyitana? Tondũ challenge ti to gũcina, nĩ ũkũ intake. Rĩrĩa rĩu kana rĩu andũ nĩ manyita the reason why gym instructors na arĩa othe madiraga na ũhoro wa weight management, they recommend before any activity you take protein. The protein is not that it will help you to anything. No, the protein is to ensure it uphold guy kizungu. Haya, protein nĩ kũhakikisha atĩrĩrĩ, atĩ tondũ nĩ gũ take process gut kana thĩinĩ waku wa nda rĩ, ũguo nĩ ũgũkorwo wacina kĩrĩa ũrarĩte ira. Kana kĩrĩa kĩrakiumĩrĩtĩte mwĩrĩ. Okay. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, no ũnine mathaa nginya mangĩ 3 kana 4 ũtarĩte, compared na mũndũ ũkũrĩte starch akiuma kũu akuma e mũhũtu, athiĩ arĩte ũguo rĩ, nake nĩ ongerera energy ĩngĩ na nĩ convert to fat. Ũguo ũgakora ĩyo nĩ concern. Ũguo nĩ kuga before kĩrĩa ũkwambia. Ha nĩ tũkiuge atĩrĩ, weight ĩno tondũ nĩ twamĩcirĩra mũno rĩ, twamĩcirĩra nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa complication. Nĩ tũtuge twenda revolution cia mwaka mwerũ, ũhoro ũgima mwega wa mwĩrĩ. Complication cia mbere, the more ũrakorwo na weight nyingĩ, physical presentation is not decent. Kana tiguo? Ĩĩ, nĩma. Ĩĩ, mwĩrĩ waku ũrĩa hana. Ũguo rĩ, to society rĩ, no indicate kaũndũ. Na tiguo tauma yo, ĩyo nĩ public view. Ũrĩa makuona. Ona nginya we mwenyewe. Ona ũrĩa we ũrĩa na wĩyonaga. Self esteem. Esteem ĩgacoka thĩ. Ũkaigua ndirĩ na self confidence. Ndeo nĩ yaneneha, moko nĩ manenehire mũno. So ũgakora that one. Secondary, no gũkorwo no ũgĩe na health complication. Ya mbere, no ũgĩe diabetes type 2. Yeah. Ũngĩkorwo wĩna big belly, no ũgĩe thĩna wa gastroparalysis. Ũcio nĩ complication ĩrĩkũ? Ndũmagĩrwo nĩ kĩoro, no wathi kĩoro no nginya wĩikare kĩoro. Nĩ distortaga colon ũrĩa ĩcetetwo, ũkamĩrehe nja. Ũguo ndĩrĩ ũforcaga pressure gũpush. Yakinya haha ũũ rĩ, hatirĩ na pressure. Ũguo ũgakora andũ aingĩ rĩ, mostly they hold, they stand and they at least gravity ĩgaikũrũkia, ũkarũgama rĩngĩ. So it bring a complication of bowel movement, thĩna twĩtaga IBS, but mostly it affectaga the muscles construction na expansion ya muscles cia colon. Ũguo ĩyo nĩ challenge ĩmwe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ, andũ aingĩ, ti othe, arĩa makoragwo na weight nene na belly nene, nĩ makoragwo na challenge ya gũthiĩ kĩoro, no matirĩ thĩna wa matirĩ thĩna na matirĩ na complication ya colon kana mara mao matirĩ na thĩna. Nĩ positioning ĩciftaga ũguo, the nature ndĩra take place. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Ũguo rĩ, kau nĩ caution ĩmwe. Na ũngĩ force gũ strain na gũpushaga kĩoro, no ũkore ndwemtaga fully your bowel ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ, ũkaiguaga ũrĩa ũgũthiĩte kĩoro na ũrĩa ũgwĩthugundĩte na ũrĩa ũkũiguaga the ndũnathiĩ urge, ndũnathi wega. So that is one complication, yeah? Second complication, thĩna ũcio ũngĩ rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo na gũkorwo wĩna that fat rĩ, no ũkorwo na bad cholesterol. Na bad cholesterol nĩ tũkwarĩtie rĩngĩ na tauga atĩrĩrĩ, the first way to fight the bad cholesterol rĩ, na bad cholesterol, reke andũ aingĩ nĩ maconfuse bad cholesterol rĩ, it's not a must you be huge. To nginya. To nginya ũkorwo wĩ mũnene nĩgetha gũtuĩke wĩna cholesterol. Yeah. Tondũ ĩyo nĩ concern ĩngĩ ĩkoragwo ho. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, there is symptoms, he ndariri iria cingĩ indicate na tũtũme ũkorwo ũgĩkwo test, yeah? Ah, ũngĩrora weight rĩ, tugire one is an excess fat, eh? Ũguo rĩ, ũguo nĩ kũrĩ ndariri iria mũndũ akĩambia kũgĩa weight angĩkorwo nacio. Na tũmenye kũrĩ athuri onao no magĩe thĩna wa impotence, another complication. Na kũrĩ mũndũ wĩna big weight, no ũgĩe thĩna wa arthritis kana pressure nyingĩ ya arthritis na muscle pulls. No ũgĩe thĩna wa back, mũgongo, spine. Ũguo icio nĩ complication iria tũrauga. Na no ũgĩe thĩna nginya thĩna wa ngoro na cardiologist icio ciothe. Na no ũgĩe complication makĩria ma ũguo ingĩ. Haya, then concern ya tukĩrora weight rĩ, nĩ what are the symptoms ka ndariri, tondũ ndiũĩ kana nĩ kũrĩ ndariri. Ĩhe, iria wethukia ũguo ũkaigua wa nĩ nyongereirio ritũ kana haha hatirathiĩ wega. One, you become more reluctant, ndũrenda kũruta wĩra. That's a symptoms, eh? Or you become more fatigue, yani ũraruta kawĩra kanini ũkaigua nĩ wanogerera. The other one, you tend to be having short break, kũhũmaga. The other ones is to tend to have kind of an allergy. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ andũ ma o ũrĩa weight ĩrongerereka nĩ magĩaga allergy. The other one is skin acne. Ngothi Ũrarĩ na ĩgathũka. Ngothi nyororo, nyoku, ũgakorwo ĩ more oily, ũgakorwo ĩna pimple, ũgakorwo nĩ ũragĩa skin acne, na ũgakorwo still nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩhana ta ngothi yaku ĩrenda tarĩ peeling. Ndiũĩ kana nĩ ũrakora mũndũ O ũrĩa arathiĩ noguo ngori yake ahana terapil. That's are symptoms, eh? Na mostly arĩa makoragwo na random, ta rĩu nĩ tuge mostly mũndũ nĩ agĩa complication ta rĩu ici nĩ cia mũrimũ, mũndũ ũrerutagĩra mawĩra make, kana nĩ arathiaga activities ciake, angĩgĩa accident rĩ, akorwo ena no ena zero motion na diet na appetite yake ndĩnacenjio rĩ, akorwo hatĩka-inĩ still ya kuongerera weight na kũgĩa mathĩna ta ma high blood pressure na diabetes. No nĩ tugaga andũ acio before they being administered to medication ka mascribe-irwo ndawa rĩ, mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩheo the cautions, this weight, tondũ no twega tũcire. Ndiũĩ kana nĩ rwa notes atĩ weight, diabetes type 2 kũrĩ andũ arĩa most makoragwo na what you call physical activities, mangĩritaya nĩ magĩaga, nĩ madevelopaga diabetes type 2. Andũ aingĩ have done that study na andũ aingĩ matiũĩ nĩkĩ. Okay, nĩkĩ? The sudden outtake ya that activity rĩ, mwĩrĩ waku glucose na insulin ciaku rĩ, citicenjagia. Ũguo kĩrĩa kĩo accumulate nĩ cukari waku, ũrĩa mwĩrĩ ũra insulin yaku ũrĩa ĩracukumaga mwĩ cukari ĩguo ũhũthĩke nĩ tissue ciaku rĩ, tissue ciaku cikambia gũkorwo na reluctant, wakorwo na more saturation blood stream-inĩ cukari. No ũngĩrora andũ acio mostly nĩ mamenenjaga cukari wao na ihenya mũno compared to any other, tondũ mangĩrwo watch on your diet, do, increase some activities, na tondũ mararĩ in that hobby na activities icio rĩ, ũkona nĩ mahota gwĩka atĩa, kũmanage. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ thaa ici wĩna big weight nena thĩna wa cukari, na no amanage weight yake na cukari wake wĩke atĩa, ahote kũ control. Yeah. Good. Hau nĩ tũtia cira tuma ndariri-inĩ nĩho ngwendaga, tondũ hena ndariri cia diabetes, nĩkĩo ndahutia ũguo, ta kũnogerera, kũrĩo nĩ mũtwe, kũhũma, na gũkoragwo rĩmwe mostly joint ciaku nĩ ciratura. Ya ũngĩigua wathiĩ thibitarĩ ũrathiĩ mũndũ wĩna thĩna na joint ciaku mostly nĩ ũrokera cigĩturaga, can you try to adjust the weight? Na nĩ wega ũgaka test ĩrĩa twĩtaga body mass index, BMI. BMI nĩ kuga atĩrĩrĩ, no tũkorwo na weight ĩmwe nawe, no niĩ njĩrwo ndĩ hatĩka-inĩ ya kũgĩa obesity kana weight nyingĩ gũkĩra we. Yeah. Tondũ itwaranaga atĩa? BMI nĩ body index, ũguo nĩ ũraihu wa mũndũ na weight iria nacio na mĩaka na the gender. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, he mũndũ mũrĩ a mĩaka ĩmwe, no height yanyu nĩ tofauti, ũguo BMI yanyu nĩ tofauti. Ũguo nĩ he ũmwe ũkwĩrwo e sawa, ũcio ũngĩ erwo ndarĩ kĩ. Ndarĩ sawa. So that is a cautions na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora, yeah. Alright. Tukĩrĩkĩrĩria, ndagĩtarĩ, andũ arĩa mena weight nene, nĩ ndĩramenya he kĩndũ gĩtagwo detox. Yes. One, tũngĩrora ũhoro wa detox na ĩmwe nĩ twahutĩrĩria. Ũngĩrora lifestyle ya system citũ cia mwĩrĩ rĩ, he kĩndũ gĩtagwo excretions organs. Ta rĩu ũngĩrora light, like prevent, recently rĩ, the intake ya toxin thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ, is not as ũthiro wa thumu kana gĩko warĩa. Aca, ĩtagwo overload. Ta rĩu nĩ tuge he mũndũ ũngĩkorwo wĩ a man, ũkorwo nĩ ũkĩragia njohi igĩrĩ he mũthenya, njohi ya gatatũ na icio ingĩ cikoragwo ci toxin, na nĩkĩo ũkoraga mũndũ aikara thĩ ambia kũnyua njohi ya mbere, ndathiaga bata mũnene, ya kerĩ ndathiaga bata mũnene. Kuma hau immediately mwĩrĩ waku wambagia gũsignal this toxin is too much, you have to excrete, no nginya tũrute. Ũguo ũgakoraga atĩrĩrĩ, cuba ya mbere na ya kerĩ mũndũ ũcio ndakũgiaga. Kuma hau o ũrĩa arongerera arathiĩ emtĩte. Ũngĩkora mũndũ ũcio rĩ, toxin ya mbere rĩ, mũndũ ũnyuaga njohi ambi kũigua rũcinĩ nĩ okagĩra na hangover. Mwĩrĩ wake ũramwĩra nĩ ũrahũthĩrire, tondũ toxin ĩkĩ down rĩ, nĩ ũrahũthĩrire fluid kana maĩ, ũguo mwĩrĩ waku nĩ ũkorwo wĩ dehydrated. Ũguo handũ ha kwamba gũthiĩ kũgũthĩa painkiller o yothe rĩ, tamba ũgerie kũnyua maĩ warm ngirathi ta 3. Ũkũigua mwĩrĩ waku nĩ wa relax. Ona mĩnoga ĩyo uma nayo rĩ, Nĩ nĩ yathirathira. yathirathira. The other one nĩ intake ya the protein. Ũngĩrora animal products, white red meat rĩ, preparation yayo rĩ, nĩyo ĩkoragwo na concern, no ti nyama. Ndikana nĩ wanyita. Oh. Ah, niĩ preparation yakwa njuge nĩ twagũra nyama mbucĩrĩ ĩmwe Nĩguo. Mwaka ũmwe. Ĩĩ. Niĩ ngotharũkagia nyama ngaita maĩ ma mbere. Nawe ũtharũkagia na ũgakaranga namo na ũkanyua gathubu kau. High chances ya kũnyitwo nĩ uric acid we yaku igũrũ gũkĩra yakwa. Oh. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga nyama ĩgakorwo na caution nyingĩ na ĩgakorwo na restriction nyingĩ rĩ, ti nyama. Aca. Nĩ purine chemical ĩkoragwo nyama-inĩ, ĩtagwo purine. Ya break down rĩ, ĩ convertagwo to uric acid. Haya, uric acid ĩformaga atĩa? Nĩ ũndũ wa isolates kana tũ crystals tũrĩa twathiĩ harĩa rĩ, mwĩrĩ wa thakame yaku ĩgakorwo na density, ũritũ. Ũguo blood flow ĩgakorwo nĩ sluggish kana ndĩrateng'era. Ũguo rĩ, ingĩkorwo ndĩrateng'era rĩ, nĩ ũgũkora rĩrĩa kwagĩa heho, crystals iria rĩ, they are in two states, yeah? They are in fluid when there is high temperature, kana nĩ tũmaĩ rĩrĩa kwahiũha, na nĩ tũ crystal, nĩ tũmahangarata rĩrĩa kwagĩa heho. Na actually ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩkĩgia andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa heho, ti arthritis. Na nĩkĩo ũkoraga andũ mostly coast na kwĩ rugarĩ, andũ aingĩ nĩ magiagwo nĩ arthritis, but percentage nene rĩ, ti arthritis, nĩ purine, tondũ purine also is seafood kana seafood nĩ ici indo iria ciumaga ocean nyingĩ rĩ, kana thamaki kana any other things rĩ, nĩ cikoragwo cicontainĩte purine nyingĩ mũno. Ũguo nĩ kuga atĩ purine intake ya o ũrĩa ĩ nyingĩ, noguo ĩrĩa affectaga joint ciaku. Ũguo nĩ kuga atĩ toxin ya mbere ĩrĩa andũ aingĩ mara intakeire nĩ purine in form of seafood. Ũguo kwĩ mũndũ ũrathire Mombatha na ararĩa thamaki mũno kũu na ararĩa seafood kũu, no oka gũkũ rĩ, magũrũ make marambia kũhiũha mũno, arambia kũgĩa tũ needle pain, gũthecathecwo mũno, ararigwo kaĩ kũragĩthiire atĩa, angĩkorwo nĩ arakĩongagĩrĩra kamũcuba, acoke akorwo nĩ ararĩaga kachoma rĩrĩa kwa Hey. atĩ kũgarũrĩra kĩrĩa aragũragĩra nĩ choma seafood. Nĩguo. Ũguo nĩ ũkũigua mũndũ ũcio akwĩra atĩ niĩ rĩrĩa ndathire holiday coast rĩ, ndacoka na gũkũ rĩ, nĩ ndĩragĩire thĩna wa arthritis. Ũraumire kũ? O andũ a mbere, ti arthritis ũragĩire, ũragĩire overload ya uric acid. Na uric acid, the first way to flush it out nĩ kũnyua maĩ maingĩ. Na rĩrĩa twaria ũhoro wa kũnyua maĩ maingĩ rĩ, twagĩrĩirwo kũ clarify ndũngĩnyua maĩ rita makĩria ma ĩmwe makorwo me help kũrĩ we. Mambagia kũ erode the minerals iria ingĩ, calcium na zinc. Ũguo nĩ kuga atĩ ũngĩnyua maĩ makĩria ma rita ĩmwe rita rĩmwe, bado mwĩrĩ waku ndũrateithĩka. Nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo intervals, okorwo nĩ ngirathi cia mbere ũkanyua igĩrĩ, ũgaikara 2 hours, ũkanyua ngirathi ingĩ igĩrĩ. Ũguo ũguo. To ciothe nĩ ũrĩnina rita igĩrĩ kana ithatũ iria tũrikomendaga igĩrĩ, but not at once, ti rĩmwe. Ha, ĩyo nĩ tweheria. Ah, ĩyo ĩngĩ rĩ, toxin ĩrĩa ĩtũmaga na mostly rĩu ĩno mostly nĩ a young generation ĩrĩa ĩkoragwo na concern nayo nĩ blood toxin. Ũngĩgĩa overload ya toxin mwĩrĩ-inĩ waku rĩ, ũndũ wa mbere no ũgĩe fatigue, kũnogerera. Ũguo ũngĩrora toxin na weight nĩ cirakuhanĩrĩria. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Nĩguo. Haya, ũguo nĩ kuga atĩ nĩ wambia kũnogerera. Ũguo nĩ kuga mwĩrĩ waku ndũrahota kũruta gĩko wega. Ũngĩkorwo ndũrahota kũruta wega rĩ, no ũkorwo na overload, gĩko kĩrĩa gĩtikuma wega. Haya, overload ĩrĩa rĩ, ũguo ũgakora rĩ, mũndũ no agĩe na kĩndũ gĩtagwo body odor, ũkaigua atĩrĩrĩ, Mũnungo. Mũnungo mũndũ ũcio rĩ, ndarĩ na kahera, no ũrĩa arathiĩ aikarĩte noguo karatuĩka strong. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, excretion organs ciaku cina overload kana cina gathĩna. Ha, ũguo nĩ kuga higo ciaku, ini rĩaku kana ngothi. Ĩyo ĩngĩ nĩ kũgĩa oil skin, ũgakoraga ngothi ĩna pimples na nĩ oily. Ĩyo ĩngĩ nĩ boil, ihũha. Ihũha nĩ part of toxin na ĩrĩa mwĩrĩ waku ũrakwĩra nĩ wagĩrĩirwo gwĩka kaũndũ. Na ĩyo ĩngĩ nĩ twĩtaga colon toxin. A colon toxin rĩ, nĩ gũkorwo nĩ ũrarĩa no ndũrahota kũ empty bowel yaku wega. Like for instance rĩ, no ũgĩe thĩna, mathĩna merĩ marĩa mangĩgĩa ũgĩe colon toxin. Thĩna wa mbere nĩ thĩna ũrĩa twĩtire gastroparesis, muscle ciaku citirahota gũ contract kana kũ expand, kũ push bowel. Thĩna ũcio ũngĩ nĩ thĩna twĩtaga IBS, irritating bowel syndrome. Colon yaku rĩ, no ĩgĩe thĩna wa Mucosal membrane ũguo ndĩrahota, nĩ ũra strain kana nĩ ũra absorb maĩ maingĩ colon-inĩ yaku, ũguo ndũrahota kũ empty, ũguo nĩ ũragĩa constipation, kana nĩ ũragĩa nĩ ũragĩa diarrhea, ũkagĩa dehydration, kana nĩ ũrathiĩ kĩoro kĩhũthũ mũno, kana nĩ ũrathiĩ kĩoro kĩũmũ mũno. So icio nĩ challenge iria cikoragwo na andũ. Okay, thank you so much. Nĩ ũrateithia andũ aingĩ mũno, na ndona mũciri wa tiga mũciri kuma mwena wa Kimbo arauga ngũgeithie mũno. Cecilia Wanjikũ Kuria arauga taking notes, Ngai amũrathime mũno, ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Na ngona mũndũ ũngĩ ũretwo Freddy akĩnjĩra ngeithĩria Dr. Chris kuma Nyandarua flyover, twĩ mũtambo-inĩ mũno. Thank Na ndona mathaa maitũ nĩ mathira. Ndagĩtarĩ Dr. Chris, ngwenda uge kaũndũ gaku ka mũico, ũtũhe namba yaku. Nĩ njũĩ he mwana ciũria nyingĩ mũno ngũtũmĩirwo, na nyingĩ ciacio ndinahota kũria. Ũtwĩre andũ mangĩkũnyita atĩa, nĩgetha mũndũ wĩna kĩũria tũtanamũrĩria rĩ, no akũhũrĩre. Yeah, thank you mũno once more again. Ngagĩcokeria ngatho nĩ ũndũ wa nginya Kameme TV kũtũhe opportunity ĩno tũkorwo tũgĩcira ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kwa marĩtwa ndagĩtarĩ Chris Wambui kuma Health Link. Actually twĩna website harĩa ũngĩthiĩ kũ download okorwo wĩna thĩna wa nda, okorwo wĩna thĩna wa arthritis, mathĩna macio na ũrĩa ũrĩrĩaga. Secondly, nĩ tũra train andũ kũrĩaga according to the blood group benefit. Ta rĩu mostly andũ a blood group rĩ, rita rĩrĩ nĩ mareteire tondũ nĩo marainũkirie andũ aingĩ nĩ maranyuaga njohi na matirahotagwo, no nao nĩ marĩ na challenge ya constipation nĩ marĩa protein, na ũtũmere atĩ nĩ atĩa mangĩka nĩguo magunĩke. So that's all, no magĩ website-inĩ itũ harĩa www.drchris.co.ke, na andũ arĩa makena ũhoro wa diabetes, mathĩna macio mothe, diets, ũrĩa ũrĩrĩaga, ũrĩa ũrĩihũragia kĩrĩa kĩu, no ũthiĩ no ũthiĩ download na wĩihũragĩrie mũciĩ. Ũtige kũragia ndagĩtarĩ ndĩrĩa kĩ na kĩ na kĩ, tondũ wa blood factor of blood group, nĩguo ũkamenya nĩkĩ kĩrarime na mwĩrĩ waku. Na no tũkiugire ũhoro wa energy ĩrĩa ũrahũthĩra, ũkamenya rĩrĩa ndĩraruta wĩra mũritũ ũguo, thing of a kind. The other ones, mũndũ wĩna concern ya ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, no atũhũrĩre kwĩ 0721 500 5 0721 500 900, 0721 500 900. Ningĩ twĩna branch nyingĩ Nairobi, Mwea, Naikuru, Keno, icio ciothe no atũcerere kana hũra thimũ ĩyo rĩ, no tũkĩmũ direct further ũrĩa angĩkĩgunĩka. Asante sana. Yes. Na nderwo ngũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Rogers. Rogers. Ndageithĩka. Cekagĩra ngari trackers. Ah, thank you. Rĩu nani nĩ ngũhakikisha yakwa nĩ yaiguirwo ũgitĩri. Tafadhali rĩu mũmenyane. Mũmenyane. Sure. Thank you so much, Dr. Chris. Twakenda nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe nawe, na nĩ njũĩ nĩ wateithia andũ aingĩ, na nĩ ndĩramenya mwaka ũyũ wothe Ngai atũteithie na tũgũka haha maita maingĩ. Thank you mũno. Asante. Na andũ mahakikishe nĩ mara manage weight, na weight tũgote o manage, tũgũkorwo tũgĩcira ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ generally this year. Ũguo andũ arĩa marambĩtie, ndũgakue ngoro na ndũgateng'ere mũno, ndũtige gũthiĩ kuona mũndũ nĩ aroya kiro 90 na na ũthiĩ- ũkathi kuoya aya nĩ ũkũgonyoka. Kahora kahora. Mĩreri wa Kameme TV, hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. No ngũmenyithie mũcere wa Jamii wa Pishori Rice, mũcere mwega wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũcere wĩna mũtararĩko mwega ũtangĩgũconora, ũyũ ndũnyitanaga. Mũcere bei ũthondekeirwo wega biũ, tondũ kiro ĩmwe tũrakwenderia 250, kiro 2 tũgakwenderia 490, nacio kiro 5 tũgakwenderia 999.